nena fio. Fio mbura we kwanja ira iragiuma gym iraguthire wega. Gwitu na thaimoni ri ni hindi igwitikaga rucini no ni kaura hanini no ndi naura mu. Ndacoka ndoka nginyete haha village market. Ona itata. Gutire. No mwathani aga uria ni ngai uraga. Na nikio etagwo ngai. Na ni mugai. Ni kugaya. Oh yes. Akina ukona ni ndiri na uru. No mukire no ria muoka naguo. Sisi ukana ne kunyara. Ati? Oh yeah, I mean especially because you are alive, yani. Ndio mutigana na mundu agacoka oka ni murwaru. Akani ni umwe ni utharikirwo ni mikora. Akani kurire nguku ni. Kuo ni unyara gukigwa no akena. Tiga wana. Ndwe tukenaga. Ti ndo ithako. Tuwa kuonana ringi ri niguo ko kwa Jehova. Yes. Na umenye ruo ngiago kaha all of us are destabilized. Agamara ngagwanjiriria ngaku. No menye ha ihinda wathukio ni muturire agamara ngari agadekire atia. Muthuri cio ndiokire. Ndiokire. No athi mukahurirwo. Ni wakiona kuguo ri mundu ukite ri ukinya ni baba. Yes, tithako it's not a joke. It's not a joke. Maundu ni maingi gukunja magitutiria. Ni ndacia mwathani tutu. Oh yes. Tutigabe tucokie gatho. Tucokie gatho. Tondu maundu ni maingi no Ngai ni atugitirite agatumenyerera agatwarahura agatuhe kiheo kia muoyo maya mangi ni bonathi. Oh yes. Yes. Ni bashishi. Bashishi ni kiugo gia Gikuyu. Githweri ni Gikuyu. Tucokie gatho. Wametohoa kule. Wametoa Kiswahili. Kani jina gani Kiswahili? Bashishi Githweri ni Gikuyu. Na bakshishi. I think ni Kiswahili ni Githweri. Ugogia sema atari no rarigirie thukuru. Asa. Ibo ko ndo rigetie. Asa ndikaneria. Okay, Gen Z aya medio no duwe no director riu. Bakshishi ni Kiswahili. Inamaanishaje? Inamaanishaje kwa hivyo? Ni uguo tuwa ni kiria gia tigara. Matigio. Matigari. Kwe matigio na matigari. Matigio ni mara kama sound moru. Bakshishi ni icio the no undu umwe after uthirite kiria gia tigara kiega ti matigio matigari uria ni atu Gikonyo arahura Gikonyo buhure okay tucokie gatho tuagiwe asante yes ndaithathia Ngai ni twagutia mwathani we utugirite iguru muno baba o we utageringithanio kana kuiganana kindu kana mundu twigane wega mwathani ni tondu wa rucini rwega watuhe baba mbere ni tondu wa kiheo kia muoyo ona ugima mwega wa mwiri mwathani thengio ni tondu wa kanya gaka watuonera mwathani twiga maundu mothe guoko-ini gwaku baba na nigetha witikire gututongoria na gutureithia ithuĩ hamwe na mũrori witũ mwathani twahoya kũiganwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ twahoya mwathani irathimo ciaku itũigane twahoya mũrĩithi mwega ũmũrĩkĩre makinya maitũ na rĩu ningĩ ũngĩona ũru wothe mwathani ũtũhithe wĩra wa moko maitũ nĩ twahũithia harĩwe na nĩgetha mwathani wĩtĩkĩre kũrathima arĩa mena mabatara matiganĩte angĩ nĩ mawĩra marenda angĩ nĩ arwaru angĩ nĩ mathĩna ma mĩthemba ĩtiganĩte twamanengera moko-inĩ maku na nĩgetha onao marore tondu we nawe ungihota gutuhingiria mabata maitu ithuothe twahoya kirathimo oke gwita mothe ne kieha na thiini wa Kristo right. Thank you very much. Asante sana. Rucini rwega mwirori wa Kameme TV tukinyitanira nawe o ringi umuthe ni tariki ni 6 mweri-ini wa gatano wa Mei uyu mwaka tutindikire gutindika na Ngai agatuiguira tha na agatuhe kiheo kia muoyo na kanya kangi ga gukorwo tukionana twitirithanie nawe nginya ciri handa tha inya cia rucini tukihoka ni warahuka wega haria hothe uri na wewe nja wa itoka cia Kenya ona we mathaa maria mothe uratwamukira kuri tukihoko na ati wi thayo njitagwo Agnes Nansizi mwari wa Ngethe na thabari no ndithiikaga waika abana na ningenaga na ni kumwona okay maina kiugo musera bare ya mutaimere matha ndio mwangi nake maina ni awa kuma kure county tanga county ya Murang'a itikira gutwariria utwire kwanyu kuhana ati amarikane mere matha ndio mwangi nake maina ni awa weri karia kuni weri makuni meri marika makome meri okay mawatha ni meri everywhere no mundu akorwo either wari kariri kana ririki
okugwo wewe waririku Nyide wa Mwangi. Mwangi okay Tondu Maina ni baba sawa na ti Maina tondu retagwo Maina ni rika riake okay ndanyita riu ni wambare ya Mutai okay ni musea very nice riu no inde tutikirerika riu no tuike wa Maina no tuike wa rika ria Maina no tuika wa Mwangi Toro tubia tukikirerika ri I can become of irerika riu na maundu maingi ndenda gukwira sabu marikerie kura magituona atore riko tukira Facebook kama TV Kenya kura kwa Xnet kama TV Kenya kana thini wa Facebook yako Maina Kihumo yako ni Agnes no Cizi hau niho tungiaraniria riu irari jamu no jamu ni wonaga maundu maingi no andu ya mekiragwo nguo ado search kana kiria isi ciendagio ini metagwo mannequin alafu kwa sana mundu akanyi okay ikamuka we acio matare na nguo ti andu wega ti andu athaka kwa sana mundu ya waku atare na nguo ni mari present ya mundu unira ni traffic ndire ona nduthi na mundu ucio tari nguo mannequin yo tondu kwa siria ni ure mundu akigura ri uri transportagwo ndio hago kwa watia itoro gwerio chagogo yo disi ona the atio guoi ndore gite ndirutanagio ni ta ndori ni twarutanagio ya ingima uri ai godu thigoro na thu rugamete go komete mundu cio ni mweru kwaja ari gutumia Bede mako mara tumia diji bela ari aigeri atumia mako mara tumia ni daga ko it was a very hilarious situation tondu ironekanaga very funny kama tangi transport tena nguo kana mama humbire oranjuga atiri mako muhaniki at least akiri humboja gero tondu mundu robo abu ni madakaragia tondu riri marenderia andu airo nguo na andu acio ni eru acio anga no kimodondia kia mundurume kiiru ona ndi ndona kiiru ni ndona ito kimwe kiiru kia mundurume ta ndori no hindi ndori njiru irokire gutira na ndori gutira turi na ndori njiru ona ndori ena njuire te no ri gutirari ni hindi majire gucithondeka ni ciatho tuwe mandu makera gutua muthungu niwe kila kindu ni ciatho ni mundu ucio rinda kwasa hena ndu mundu ucio akuaga uri muno kari akuonagira mama na Jesse na nikimwana kimunyitite kuri mundu ucio kimwe Ndiyo una afure ndire ukoragwo jamu nyitanite your mind ona ndire ku we subconscious kiundu igagukoro mundu abahituka so bad reu ando ciori ni makimenyererwo tondu no ega nio magituthondekagira sekeni ni makuagwo na gitio matuagwo na gitio reu nakuo kuria TikTok ri ni ukioi ni waingirire kuo ni ndirokire na kwi maundu maingi muno na kuu nakuo ri ni kungu gutaririka kuu gutire mundu tagakata huko hakuna rika gutire tangiingira riu kwina muthuri we matuku make ri ni mathiangu ni mathiangu ni ikituga ni mathiangu tondu ni muthuri oroneka ni araria bonus aciro giako ni mathiu ni araria bonus yake ya muturire no rukurikana asana ucio ndaraheo ucio ena cio no koroda ina ngiraheo koda ina ngiraheo na ti wa Kenya riu kurigana na maundu maria arapost ni aroneka ni mundu gathendi enako na riu ena toindo riu head ni akoretwo agipost we agithie na ndege private jets ewika ewika riu ri na kuoku andu no makoragwo maria bataru Bewe no nini midadari iragithie comment section ini comment iria ci hau kihumo makemo uri athie wiki ate niki niguo me concerned ati he's not old, he was just born early nene serio kafere gaitu you just have everything, the only thing you don't have is my number
Ati, why are you taking the videos yourself? That is my work, baby. Ona ko baby bodo. Niye kengwele. Okay, ninaona ni desperation ina do. Is desperation or concerned? Yeah, concerned. Mara igwera muthuri ucio tha. Igwera tha muno. Ati ni hindi ati nio gikonyo ona. Ona honete. Ego tumira na ni midada na ni andu ni mbeu njithi ni andu anini fiu maruga mimi nikipata kama huyu nimeomoka kwa sababu kono weka self yara ona guthie gathiru comments icio rucini ndakwira atiriri nie thekete anyway oria gukirikana ni concern ga desperation ire oria kuriri ndakwira niguo otherwise ni gikonyo riuga atia yoka ithiro oria kiuria ndoria ni acokia gikonyo thoko ya karuga morning mine na kihume no season bashishi ni githweri kana nyongesa bakshishi ndiro gwita bakshishi bakshishi oh okay ni tufesa tunini gai turia customer aheaga waiter kana waitress ni undu wa service iria waiter kana waitress amuhe maybe in a restaurant neto tip itago bakshishi hiyo ni bakshishi really a tip is called bakshishi okay thank you very much for schooling us utikore ni tukurite fiu no runake ndanatwira riri ndanatwira bakshishi ni kiuga atia because amesema bakshishi ni githweri ndio sasa ulikuwa kujua inamaanishaje na ni kuweka musi ni unogirie gikonyo sage kanyo thokia bakshishi ni kuuga atia bakshishi ni twira ni tipu ni yana tip muno it's right ai ni heago kundu tawira iba okay no bakshishi to ginya he wait kile bakshishi to ginya tips he ke tip to ginya he wait heaga no he mundu akurutira wira mundu othe anybody no he mundu akwe service njega okay atia it's a token of appreciation no ile ncho zwa thaba nagitheka roiga tonjo ndimora hurire mongi wa bio vitamu na kuria wa jegi muraga county niguo na tene atakuwa mgeni wangu akuje Dr. huku nakugeithia kule mwana wa Kikuyu na kugeithia shiro kubwa seeds na joys Christopher Mogerori atiriri hi nyama kima means not the place aroria nyama kimemaanisha gate na ti nyama kima kundu iyo na tikioi ndajua wa nyama ni heria ki market gona nyama tigora nyama Duncan Thega mutambo-ini na nyakugeithia na Simon wa ndagika eka mae gwa thwariga ni kwara twamukira ari miri hetira kiri kuria gaturi and Barton Singer na mundu ugwitwo Kate Joka Utawala githunguri ni kwari na ni kuri mundu ugwitwo John Muteithia akaiga ni John kuria Meru County kaiga akihoya hamwe na Idwe Wilson onake Elusoi na Rumoro na Rusoi ni godona na mwaumi mwangi nake ndakiri naro kwagithirio muthuri wake Joel Gioko na Tabi Joel na Elijah Kimani wa Kadara kaibia ndo ingi muno na maikara magithikite na mundu gwitwo uyu ngi nake Biati Muguro Karori Muthithi Ward twina family itu ya Muguro Kiro na ya guka Ngugi wa Mucoki yes na mwangi wa wendania kiga muriega rucini thayo ndi mwega kiuri tutiga gutwarithia na mbere gikonyo kwira atiriri bashishi ni nyongerera ya kindu giothe ona irio kuo ni sosa nta sosa sosa matigio metagwo na sijui kitu kama mabakishi masazo masazo nenda Ebu nitangalia. Nono wewe ni wege tori kugira. I can't. Ni ajua ru makiaria huko ni ade nako. Dikiate. Riu ri kijana wa mwalimu egoko. Nigetha tumurike magatheti ure kurathi na mbere. Ati Ruto gets how much 2.3 billion for facelift. Ya egaikara ugo egikaga ati githondekagwo. Ya devices nao ngai. Akiri na advice mataratarika. Ana ko mama advice yake. No, advice what thina. Bari unage kuroro gwo. Ogoga we advice. Ko advice what thina ni kuoya advice hiyo. Yeah. We can all have advisors. But because kwa nyuma my mother. Nego makite.
Nĩoĩ kandege nĩoĩ. Anyway. Kandege nĩoĩ. Kandege nĩ karoka. Haya, rĩu tũkĩrathe rĩera nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka magathĩti after that tũgĩkinyũkia makinya mangĩ. Tabarĩra ĩrĩa haha nĩ njega mũno makĩria. Yes. Ai ndagĩũka. Kũ? Ndĩtwo ndagĩka cigana no. Oh yes, I'll be here. I'm still around anyway. Rĩu gũgota ndĩraigũka. Togo kiuga nĩgetha tũgĩ confirm. Asante, acoka. Right, tũkĩrathe rĩera. Gatho cia mwanya thank you muno makiria kunyitwo ni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri thank you muno makiria konywa thoko ya Kayole na niguo na ngora ginya rucije kuri hana ndari haha ni akora guthuka no kijana muri yako muigwira matigio ni masazo oria ngugite mimi hapana mchezo namna hiyo we ni mikoro ya irio itagwo ukoko nigio kwi mithali jungu kuu halikosi ukoko. Na thank you muno makiria Eric Batika ukoro mitambo ini kule Naivasha Eric Batika we pande ya Naivasha. Thank you muno makiria no season nyoka ngwenda kumuna ndanyita githikonywa thoko ya Kayole masazo ni matigio. Kwa hivyo hapo unajua tuko sawa kabisa. Tuna kijana mwalimu ndani wa studio zito. Nimeangalia maura nigetha akorwa agitutena nake agitumenyithia kule mwena wa Gikuyu gukihana. Karibu sana. Kule Gikira pale. Werote Gikira. Ona kindu kiria ndiriro. Na Mugikuyu. Tugikuyu constituency. Sigona ward. Gikira ne village. Na Sigona kene nete nayo. Sigona nene ne yumete Zambezi. Igathie nginya Kanyanjara, igathie Nduma. Na kule Kiroi. Ni MC wanyu? MC witu ni NAF Munyaka. Munyaka. Wa UDA. Munyaka? Munyaka. Ari na Munyaka ni gucokio ria keri. Na Munyaka. Nikieta Munyaka. Na kuria Gikira ni ndirerirwo atiriri he gicogo twatigirie. Ni tukibangire we muthuri uyu. Tuthie kiu gitiguthie muno riu. Actually akira riciri atia na Easter. Kihakuhi kuma rwara asa Easter ni we tutonanire.
I think you were busy and I was busy tutionanire no gitigakirie ciumia ingĩ igĩrĩ ndũgũkĩra Mama Smiles na wĩre Kinara ona gaka kairĩtu nĩgoka nako ĩni igĩcoka tu hatirĩ bata wa kũrĩa tũrĩ ithiki nĩgoka na kairĩtu tondũ nĩ gĩkoragwo na thubu na koguo no kĩrugĩrwo ngima na kone ya brown tutindĩkane nakĩo thĩna rĩu arĩa tũgoka nao acio matirĩ ya magũrũ andũ marĩa gũkora nĩ arĩo na kaigangio kaheagwo mũndũrũme kũu ũrauga rĩu kwa magũrũ na ũngĩakũmũhe ona kwĩ mũndũ woragirwo nĩ ũndũ wakoragwo mũhe aya mũkũrania ngũkũ kau tiga kũ kau nĩ ũndũ wa gĩtĩo rĩu hau nake nĩ agĩthiĩ mũno hau nĩ hakĩrĩa nĩ meciria na wamũkire ngeithi cia Gerard Karoki harĩa Ora Energy mena kawĩra karũ na wamũkire cia Kamawa Texas kinyozi harĩa 87 mena irimũ no maratunya andũ nacio no andũ arĩa Kinyuthi no we bundi ũrĩa waragia ma ndahenanagia tondũ ĩkĩmũtigĩra mũtwe no nginya kũrĩkĩria hau atĩenja nĩ agũgwĩta lazima mena irimũ hau na wamũkire cia Wanyoike wa Kung'u tamugeithia mũno kũrĩa diaspora na Buthia wa taxi harĩa Zambezi nĩ ndĩrakĩona ũrĩa kũrathiĩ na mbeca ici gwetagwo kĩhumo rĩ billions, we talking about billions of money. Yes, you know that is 7 billion akiri mbeca nyingĩ Then you say ndĩronire rĩu twatara mbeca cia gĩthomo rĩ na basari rĩ ta rĩu 37 billion cingĩthomithia andũ aingĩ mũno ana marĩkie nginya thukuru ndatiga tucirore by the way ndatiga bũrũri wĩna mbia tũthiĩ ngathĩti-inĩ tũingĩre ngathĩti-inĩ na nĩ wageithio nĩ kairĩtu getagwo Grace wa Naivasha nĩ ndageithĩka Grace wa Naivasha no nĩ cici akiuga atĩ anga ũmũthĩ umĩte ta Karĩithi koguo nĩ ũndũ wa kĩratũ atĩ ũmũthĩ umĩte ta Karĩithi thengio atingĩ nĩ wangunĩka nĩ sawa atĩ na thĩna mwathani arĩ ogitĩte ngũiguĩte nonsense ya kwĩra atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ woneka nĩ arabatara mũndũ no rĩu ũroneka ndũrabatara nĩ ndeka elimination no eliminate no eheria competition thank you mũno ndanondu thank you nĩ tũthĩinwo ngathĩti ya People Daily karatathi kana ĩmwe tũmũrĩke ndeto iria agatĩtĩrithĩtie kararia ũhoro wĩgiĩ ndaĩ kana ticio mwĩtaga Rindo nĩyo cio nĩ gwata ndaĩ ndagwata thirikari na project ya ciringi bilioni 37 project iria irugamitio gwingine ciatiganĩirio ingĩona nĩ ciariganĩire na itikoragwo igĩthiĩ na mbere ũguo nĩ mbeca cia mũingĩ ciũrĩte kana ũrĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo igĩthũkangio na ikĩhũthĩrwo ũru na cikagwetwo haha na nĩ mbeca nyingĩ saru kwa internal security na national administration kwani na kandarati ahuthagira milioni imwe is it a billion imwe na milioni 156 na 511 na 930 na he iria irĩhĩtwo na nĩ mbeca nyingĩ mũno twatũraria ũhoro wĩgiĩ mbeca iria irĩhĩtwo nĩ milioni 800 haya ũthiĩ kwa ministry ya defense na cia defense umenye ona itikĩroragwo imwe citirĩ mũthuthuria 21 billion icio anga nĩcio nyingĩ makĩria 21 billion medical services 2.9 ũthiĩ ũguo kinya public works nĩ kũrĩa gwakagwo na public works no kuo gũkĩrĩ na housing bilioni 2 yani mbeca irũgamĩtio ũguo ceni education na actually no nĩ higher education ina bilioni 1 wathi kũrĩa parliament bilioni 4.2 na parliament no ũrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩra tondũ bunge nĩ njake senate nĩ njake wabici ciao ona tunnel harĩa mageraga harĩa rungu nĩ hakirwo indo icio nĩ ciarĩkire ũndũ ũkarigwo ici nacio nĩ cia kĩ National Police Service 105 million mbeca nyingĩ mũno makĩria totari rĩ no karigwo atĩrĩ tũrega kũrĩkia tabarĩra kana project nĩkĩ tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩkia tũthiĩ thĩinĩ wa karatathi ka namba 4 wone ũrĩa tũratiga mĩako nginya hang'ĩte no karigwo ningĩ twambia gũthiĩ ngĩ tũkauga tũkũrauchia ngakĩ tũgĩthiĩ tũrerwo atĩrĩrĩ tarĩu kũrĩa State Department of Medical Services rĩ
report ile na ruta January na ni atiriri kwina project report shows that the department has told the project worth 3 billion na ile hitwa 1.5 billion mukaruta 1.5 mukariha none ati mukare muno kuna 1.5 project ikambia nega igakwama kugo ndirateithia mundu na haha niho turagia atiriri especially riria gwa stage ya leadership tondu kwi MCO guka arakario ne karabatire haria hanyu kana haria haitu kwi MP guka arakario ne bara haria hanyu kana haria haitu kwi governor guka auge thoko kana thibitari iyo yakagwo ndegutindirira na ikorwo no tugie na policy ya riri o mundu akarikia wira uria arakorire tondu tikuga ate we wambiriria thibitari wi muru thibitari iyo hekire giatumite omione ni to ria twiranaga kana uria thungumeranaga atiriri ungigakora ndaraca njake utanamba kumitharia mba wiyuria akitwo niki ungigakora ruthingo rwake utanamba kurutharia wambe wiyurie rwakitwo niki na nite tonjaga twatarure ona itari haha kumuhurira ndeveri governor wanyu akoretwo akirikia project iria ciambiririo na iria ciambiririo tene akorire ona iria ciambiririo ni first regime ya kafogo ringi ni thibitari wambiririo ugitigirwo hau you know na gutiri undu mwega ta kwamba kurikia kiu kiambiririo tondu icio ni indo cia muingi na hari na gitumi na kwa ringi na public participation ringi yekitwo nigetha barabara iyo thibitari iyo thukuru iyo yambiririo haya ungimirikia ri bata uria wariho no wa uhingia nigetha ucoke wambiririe ki project yaku nigetha kiria kia ndui mbeca ni irutitwo already ni ciarutwo ni governor wa mbere ciarutwo na wa keri ciarutwo na wa gatatu kugo no irathi ikingiraga thiini wa project iria ndugithie urikie nigetha wira uria wari urutwo ni project iyo ri urutwo agikorwo ni andu mari manyue mai ri matiakinyua agikorwo ni andu mari magie na ngirigaca njega ri ni magia agikorwo ni andu mari magie na thibitari ni magia no riu uhoro uyu wa gukaga ati nie no muhaka nyambiririe yakwa nigetha irwo nikio turuginya rugi national government uhoro wigi taru mafrafra maria mambiririo ni Uhuru wa Kenyatta nikio ndu mamarorete uguo tondu ya wikuo no nginya agirwo kumaria na project ici by the way tigania andu mendaga guciona na muonere wa ati ciambiririo region fulani project ici ciambiririo kundu guothe ungithie every county ni gukora national government ni yambiririe project ma MP mena projects ma MCA mena projects ma governor mena projects project ici citiambagiririo ati nigetha cia kwiganithia ni iri uguo wauga process yacio tukiuga ati kuria cigona wodi tari gwitu ni tukwenda level 4 kana level 2 ni turamenya uria turauga nigetha andu matigage guthie kundu kungi ati we no muhaka ukire ume kiharu thiage mathioya kana uthiage kangima kana nie no muhaka nyume Gikuyu thie Limuru kana thie Kabete nigetha nyone services no hero services hari andi koguo ri project ino ni ikarirwo thi igacorwo igekwo public participation ugo wauga ikaheo budget ona budget ino engiaga kuigana ri ni wega uri ungi woka amehe budget kuigana nigetha irike iteithie kiria yagirirwo ni guteithia okay ne tumerage ma tondu riu ri ona mubunge waku mwire okay undu uria wambiririo ni GCDF ya hau kabere mwire okay arikie governor ni ati utindage kiurura akiuga atianga ena project njeru ni ambe arikie iria ciariho ni tondu cio ni mbia cia kuikwamite hau ni tuthikaratathi kana ba ithano ni tondu William Ruto uria ni president ni arona gukorwo akirakario ni andu aria mareyaka kari aria mareumba na nigetha mamuikie nja ya makio one term president muthenya wa ira ni arakorirwo agikiaria na njira nene muno makiria kuria aronikire kumokire na njira nene aya maretwo potential challenges in the 2027 election arakorirwo akiuga atiriri okay aria makoretwo makimuchallenge makoretwo makiuga tare merega uthio wa munyoro kuria Sadi makorirwo makiuga ati they want to make Ruto one term president riu Ruto arakorirwo akiuga atiriri tigai tigai kurehe icanjama
arauga ati ni outdated tactics onake ari ona outdated anyway kindu kiria ki haha ni atiriri na nyambe ndimu defend gutiri mundu wagirio ni gukorwo akihura uri ungi gi siasa ati ugakimuikiria kirato kana ihiga kana kiria kingi ni wega tuheane gitio tondu president ri ona korwo tutiretikania nake tondu tani kuma kiambiriria ndire ndetikania nake ndingithie kumuhura kana kumuikiria kindu no nake amenye uu ino ni sign agirirwo ni guthoma nayo ati andu ni manogete ni uhoro wa maheni na ni uraririkana tukirwo na andu aya no moka magatwira uhoro wa wici ni wingihite uhoro wa utunyani ni wingihite uhoro wa uragani ni wingihite na mundu uri urakuirwo niwe ureka maundu maya ri muici uria munene tondu gutikiagaga chairman wa meici nowe uragwetwo koguo ri onake no muhaka etagwo soul searching amenye atiriri andu aya marakarite ni undu wake tondu kuma nengerwo ruhiu haria Kasarani korwo no uririkane muthenya wiho na kwari broad daylight isi ndo ambia kuga ninge broad based kwari muthenya bari akinengerwo ruhiu anengerwo ruhiu ri akinengera muthigari uyu korwo thutha wake akihaica ngari iguru agicoka campaign riu andu ni mararigwo atiriri haha no gutuhenio tuhenagia tariu ni mokite bara ino ya gwitu wano tugwete tu iria turona bara iyo tariu ngithi haria bridge ya Sugamari yahingirwo permanently ni mai kuria Kamandora utiri kwarika gugu haria hanire ta harika ni haria Kiamba Zambezi ni njuru gitaru ni ndironire no irathie na mbere no still jam iria i hau ndungihotana na Kiamba no hagio hataro katari hari no wagio na katari hari no riu kungi haria gikuyu taruo no ngithi haria eka ithano ri ndungihota kuingira matura ma Kerwa na Thamanda no ucokire wa Kiamba kana ucoke Zambezi project ici ciothe otora tugukigwetaga ri no wagiuka waronjera mwena uria woka gatagate waronji wacoka mwena uria ungi wa launch no citinarika riu uguo ni ku inconvenience andu aya ri no mararima no marahanda no marathie biacara na Kiambu kaingi one koragwo i bedroom ya Nairobi andu marutaga wira Nairobi athi Kiambu magainuka Kiambu koguo ri ni batarite infrastructure ici na ndirakwira to guku toi wanufo oneno ya kwanyu Murang'a ri onere ya Nyeri ri ya Marua ri tena guthie Marua oneno ya Mau Summit ri na Mau Summit by the way gukorwo na accidents nyingi muno ni murareheirwo ngomba ya China ni mugukakirwo bara iyo na ikorwo no irike ona actually ni andoga na rikorwo ya thondeko tondu bara iyo ni mani disavite ngera teno ya mai mahiu na bara iyo andu ni mahora no murare fa actually kugega accident kanini uguo mani mukurara bara ona ringi ti accident ringi guthiaga andu makahinganira ime mukarara bara ndanekora digikarita na very busy umenye niyo hingo ciothe twaruta mirigo kuria Mombatha haria seaport itu igithie DRC igeraga bara iyo igithie Uganda igeraga bara iyo igithie Rwanda igeraga bara iyo igithie Burundi igeraga bara iyo Uganda the same igeraga bara iyo ati kuria tu tutageraga bara iyo ri no tugithie Tanzania tondu twauma haha ri no tugikurukire ya Namanga kana tugikurukire ino ingi ya Ruitugito bara iyo ni very important ni ndiu niki gitumaga ndiri yakwa na ndiri yarika riu ni tugumwakira na gutiri kindu stress nitukumwaki iyo ndu turerirwo ni kutenga tugaga ni twatenga no riu no yakwo tondu no menya kiria kiragirirwo ri ni project ti besha tondu ni PPP no na ni PPP koguo ni project irokire ti besha na tukioka ni na riu kwa project iri ya kurihia Teno Express na ithuĩ tumenye no tuririha kanyamu bas na ole moke na alternative no ile tugutukaga
no gija kwa kwira bari tondu expressway ri ino thina witu ni ati twaka expressway kuria iguru ri aria maragera iguru ni maiguaga wega no aria methi matigeirwo kindu gitariho cithondekwo ciothe nigetha tuthikana baitha tondu ni kurikana hena mubunge wire gakuragwo uria were ri na kuragituika aria kuragituika gikuo kia mubunge uyu Charles Ong'ondo Were kiumania na gukorwo akirathwo maita matano at close range arathiirwo hapa inde handu hakuhi na ni uthuthuria akirwo ni etagwo muthuthuria uyu Johansen ni muthuthuria Johansen Odor na niwe mundu ngwicie niwe munene ru wa uthuthuria wa ikuo wa thirikari he died from excessive bleeding kumana na nguraro cia rithathi cio ithano na kuratuika kuri na nginya raumanire igathie ikaumanira arerwo atiriri arathirwo irathi cikihutia ciega iria cie bata ngoro mahuri higo ini na akiura thakame gituika ni auma nyingi undu ate ona kinya thibitari ndangihotire gucimu kana kuhonokio na muthuri uyu ri ni manetwo nituonire nona kwina ni gana ni tano migithio ngono ya kana igana kwina ito icanyitirwo okay kuria na andu manyititwo kuria andu marekuirwo kuru manyitite the four suspects kindu kiria andu mariganagirwo ni atiriri na iyo ni kuri CCTV nurikana gukihurwo mbica ni Safaricom he mtandao wa Safaricom hura andu mbica highways-ini na kundu kuingi andu ni mekirite CCTV closed circuit television ati koguo no ungitangikorwo ui ati kwina CCTV ukorwo no uhote kwihitha ni ukuoneka ugithi handu hothe koguo kungiethwo footage ni kuoneka na ngwiciria haha niho riu ona aria mararutaga wira uto ni maroneka ni professionals matinahota gwiciria uhoro ucio maeci turutaga wira ndu rimwe andu mona taruta wira ni irutaga wira by the way mundu wothe amenyage ati CCTV ni irutaga ki wira ni irutaga wira na ni wega uguo turakiheirwo report iyo tutikuga ati mundu ni njugaga atiriri to muhaka urage mwenzako agikorwo tutiraiguana tigana nani nawe kihugu wethi njira ciaku no tugerere procedure kana wifange uria marebanga wa munyoro marute teo ni unjeka wifange tamu yakwa yathirari we ukandu no igugithira no iguthira kana mugerere mechanism ya ngoro ni ya magoti kuria kwagiriire abita kana arbitration na njeka iti ici cirutire maruru njeka njeka ti njega ona he muthuri uga atirire ungihuthira watho wa Musa ati wanduta ritho ngakuruta tugutuika itumumu ithuothe koguo tutirateithia na Jesu ni okiria kihana ta agikorwo mundu akuhitiria ni kuragana tugagitigwo twinao tondu augire atirire mundu akunegera ruthiaru akuotha ruthiaru rwikete mwe rungi na angikorwo nawe ni uhititie toria riu uyu Charles arerwo Were arari mundu muru ni arekaga ona korwo no arekaga mutimutware rungu wa process-ini iria yagiriire tutuyo kartati kana namba 3 na nigetha tunine impunity thiini wa Kenya GMO anga mutima tikana cio GMO irio ku tondu ona murero atiriri turero horo igete public assured of safety in use of GMO product ni mwiretwo mutikamakera mutikaguoyo ona ni public secretary kana mwandiki mukaru thiini wa ministry ya agriculture Dr. Paul Ekiprono Rono na kwa yako ndu akigathira mitatareri ya ikiyukitio ya uhoro wigie maundu megie guthurimwo wagiriru na ukinyaniria wa irio na turero atiriri once ino eretwo National Biosafety Authority igukorwo ikihitukia GMO ri mutikamake no ndari gwatiriri handu haha hagirio guthia atiriri mundu uri urenda gucihuthira ni optional no wikete no uhuthire uri urenda kuhanda no ahande na ni twagirirwo National Biosafety Authority twiri atiriri tariu ni ingio ya bembe kana mboco kana waru handeri tiri wakwa ri mbegu cia rucio ri
health ya andå arä a ndä renderia na niä nginya yakwa nginya ya må gå nda wakwa rä Ona waku na wa ihana neighbor. atä a tå tarä rie nginya wa wega neighbor. nä getha må ndå agä thura gå thiä GMO akorwo akä menya benefit nä ä no Tondu menye ni kwari na kindu twetaga pollination cross pollination na pollination ni weta niona ĩĩ. riu yo ri na he må thuri wekĩte pollination ya hinya mũno wetagwo Grega Medel nĩwe ahũthagĩra minji ĩno ĩga cross pollinate na agĩtũthondekera formula ya 3:4 na ũrĩa ikũhanana na ũrĩa igũtwarana yetagwo genetics riu matwire atiriri tondu we mugunda waku no wahanda GMO nĩ igũthi kwa neighbor na ciathiĩ kwa neighbor yes exactly cigũthũkania atĩa na igũ cross pollinate atĩa igũciara ki na igũciara nĩkĩ gĩkoima ho nitwe na tũcoke twĩrwo rĩrĩ ona tĩri guo mwenyewe na ona health kana kwĩna benefits ndĩciragia GMO rĩ yokire nĩ mũthuri wĩho wetagwo Malthus mũthuri wa tene we waugĩte atĩrĩrĩ he handũ tũngĩkinya population rĩ ĩingĩhe gũkĩra irio koguo no mũhaka twĩcirie ũrĩa andũ aya tũkũmahũnia na nĩkĩo wonaga ta kũndũ ta China marĩaga indo ciothe tondũ population ya kũu nĩ nene mũno ũngiuga ũkũmahũnia na mbembe kana waru nĩ maheni rĩu aya no mũhaka metĩkĩrie marĩe nginya ndahi marĩe thigiriri gũkũ Kenya rĩ marĩe nĩ nyamũ ĩrĩkũ ĩno mararĩte juice nĩgetha tũrehere gĩthĩna gũkũ Kenya rĩ marĩe rũu gũkũ Kenya rĩ mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo nĩ mĩnene ya gũkũria irio cia kĩmerera tũtekũ ici cia GMO tũtigane nacio kĩndũ kĩrĩa twagũire no gweterera mbura atĩ tũtikoragwo na ũhoro wa irrigation twĩ large scale irrigation nĩ ĩkoragwo ĩ handũ hanini mũno haya tũthiĩ ici cia namba karatathi ka namba mũgwanja mũhoho rĩ nĩ araririe Mũhoho tells African youth to take mantle of leadership na tũgakĩrwo mwonjoria kĩrĩa gwĩ gatũ kĩoĩkaine ta Mũhoho Kenyatta mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩkĩũria mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa makorwo makĩyumĩria na makorwo makĩyũkia mĩeke ya ũtongoria guothe thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa nĩ tondũ rĩiga future kana rũciũ rwa gĩtarũ gĩkĩ rwĩ moko-inĩ ma mbeũ njĩthĩ nĩ akorirwo agĩkĩmoria makĩkorwo magĩkĩrutĩra mũno makĩrĩ tondũ nĩo andũ arĩa makĩrĩ na hinya na nĩo makĩrĩ hinya ti energy na nĩ andũ mena ũgĩ mũingĩ mũno innovation nĩo mareciria maũndũ maingĩ ma ũrĩa ũtongoria wa kana maũndũ megiĩ ũtongoria magĩrĩirwo gũkorwo matariĩ na no athomu gũtũkĩra mũno andũ aya ethĩ rĩ na by the way gũtigakorwo atĩ tũrĩkaga affirmative action nĩ ũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa kwarehirwo affirmative action thirikari-inĩ ya Moi tũkaugaga third gender rule 1/3 na ĩgakorwo tarĩ suggestion ti atĩ nĩ kĩndũ kĩrĩ kĩahinga atĩ tũikarĩte haha tũrĩ andũ atano no mũhaka ĩrĩ makorwo me gender different rĩu rĩ nao yuthi nĩ mekĩrirwo ta rĩu ona ũngĩrora nginya tenda cia thirikari na maũndũ ma thirikari nĩ ũgũkora kwĩna kĩndũ gĩtagwo AGPO atĩ mũraheana equal opportunity no still wamĩrora ũkoraga ndĩrĩ ĩragĩa na hinya kana ndĩrĩ ĩranyita mĩri rĩu rĩ yuthi na inyuĩ rĩ ndĩmwĩre kaũndũ ũhoro wa ũthamaki na ũhoro wa ũnene ti kũheana ũheanagwo atĩ ũkanengererio ũguo ta ũrĩa twareherwo nĩ macikĩre maĩ na cai aca na nĩ kuumotera tondũ rĩu na ũkĩrĩmba tũinaga wĩyathi witũ tũtianengereirio na gathani oĩko nginya aguka mathire gĩthaka nĩ mũthiĩ mũrũĩrĩre koguo rĩ opportunities ici rĩ cia power na politics na kĩrĩ nĩ kũgrab koguo we waikara harĩa weterere atĩ nĩ ũkwehererwo atĩ nĩ ũkũreherwo gũtirĩ mũndũ ũkũrehera o ũguo mũratuonirie no mũhote gũtetera bũrũri mũrĩ inyuothe peacefully mo ibandĩ kwa wĩingĩ rĩu nĩ ibandĩ cioyũ kura cioyũ na to kuoya kura ũgacoka ũgaikara nayo ũrũgame na mũikanĩrie kura tondũ rĩrĩ ta rĩu hĩndĩ tugaga atĩrĩrĩ kĩhumo na tũhũthĩre example ĩno atumia nĩ maigaga nĩ ahinyĩrĩrie mũno thĩinĩ wa ũtongoria no mũtumia eragwo no wethũ ya mũtumia ũrĩa ũngĩ o enyewe nĩ 51%
ya aikia akura uguo ri mangienda guthura umwe wao ri maiguianire no mahote na inyuĩ yuthi to ni inyuĩ ingi ta riu turonire Gen Z peke yake ni milioni 3 no the ni makuorifaite kuoya ibandĩ tondu turari uhoro wa kuma 1997 nginya 2012 nginya 2012 ithe andu acio tingi mangĩtĩkĩra kuoya ibandĩ na metikire kuoya kura na macoke magokĩra guthurana na mauge me uthura andu ao no aigua nĩ mekũhota gũkora nĩ ndikĩrĩte mũno na hau ũrĩ o hau ũguo rĩnjio inyuĩ rĩu arĩa me mbere hanini metagwo millennial no andũ mangĩhota kũiguithania no mahote guthurana thĩna ũkaga ũyũ rĩ nĩ ũgũcĩpwo mũno nĩ millennial na Gen Z na njĩra nene mũno makĩria okay ndĩrenda gũkũmenyithia atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa mahinda Harambee House rĩ na Nyayo House rĩ citirĩ na title ithuĩ no gũkwenga ũgĩgĩtũkĩhĩtũkĩra hau karatathi kana basi kana inyanya nĩ wega ũmenye atĩ Harambee na Nyayo House citirĩ na title ũguo ndahota gũthondeka title yakwa menye nĩ niĩ mwene kũu ũyũ nĩ Nancy Gathũngũ arakorirwo agĩkiuga na nĩ akorirwo akĩrivira atĩ the 16 ministry department and agencies do not have land ownership documents na nĩ ndĩrakwĩrire rĩu to Harambee na Nyayo House nĩ ndĩrakwĩrire kwareri rĩ nĩ tũronire gũgĩakwo gũrakwo mayao na ndũramenya nĩkĩ kĩrakwo kũrĩa gwa Kari Agricultural Research Kefri ciothe nĩ ũrakora mũgũnda nĩ woywo na ndũramenya nĩkĩ kĩrakwo rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩ haha nĩ atĩrĩrĩ Gathũngũ na ũthiĩ ũgĩtũroragĩra ũguo ũratũrorera nĩ aya maraka mena risi njagĩrĩru no mahete mena title njagĩrĩru na no mahete na nĩkĩ gĩkĩ kĩrakwo tondũ ici nĩcio tugaga nĩ public assets nĩ indo cia mũingĩ agĩka ũguo to no tũkũrevisit ndeto ĩyo rĩ no tũrĩmĩcoerera rĩ reke nyambe ngũrikane hena ndeto ĩrĩa ĩna kĩeha mũno no rĩu rĩ tũrerwo more than 100 Kenyan who had applied mawĩra marĩa makũrĩa Kazi Majuu program nĩ marakorirwo magĩgĩthiĩ rĩu nĩ mararibire had his leave for overseas jobs as others protest o amwe magithia na mbere na protest na ngũcia ndeto nĩ gwĩkorwo mega nĩ gũkĩrĩ magana maigana ona marakorirwo magĩgĩthiĩ rĩmwe na ndigagwo atĩrĩrĩ thirikari ĩno rĩ ndĩhotaga nginya gũ-communicate nonaga kuuga ta rĩu ona wĩ nyũmba kana ona ithuĩ tũkĩrĩ nyũmba kana kũrĩ ũgĩtongoragia no ũhote kuuga ũndũ na ũheane ũndũ na woneke nĩ ũramenya ũrĩa ũrauga thirikari ĩno nĩ ĩremagwo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ĩhĩ tũtiakonire andũ no marathiĩ no kĩo ndathoma kana makiuge atĩrĩrĩ agent ũrĩa twahũthĩrire rĩ nĩ atũkonire na koguo nĩ tũkũmwethera kĩ alternative kana no tũkũmũtwara tondũ ũhoro wa gwetha wĩra nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno thaa ici gũtirĩ na opportunities nyingĩ na angĩkorwo ndũngĩhota gũtarĩria nĩkĩ kĩroneka na nĩkĩ gĩtaroneka rĩ na uge clear rĩ atĩ niĩ nĩ nderire andũ nĩ ngũmatwara Australia nĩ ndaremirwo nĩ nderire andũ nĩ ngũmatwara Qatar na nĩ ndekire atĩa nĩ ndaremirwo o gũtarĩria o kwĩyuga kana ũkiuge atĩrĩrĩ arĩa marauga nĩ maheni rĩ aya nĩ mareka atĩa nĩ gwetha mũtua ĩtĩkĩria tũrũge thĩinĩ wa The Standard tondũ ndĩrenda ndagĩka ta ithatũ The Standard ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wĩgiĩ burden of advisors mũrigo ũrĩa wĩna thirikari ĩno twĩnayo thaa ici nĩ kĩmũrigo kĩho kĩnene mũno makĩria kĩa atarani kana atari a thirikari nĩ twagĩkĩrwo atĩ actually marauga nothing to show tukorwo tũkĩhũthĩra over 1 billion na mĩcara na mahũthĩro ma office cost na twakĩrwo President Ruto's President Ruto's growing team of 20 advisors nĩ mũrigo mũnene mũno makĩria kũrĩ taxpayers umenye twambirie na mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩga Juma nĩ ũmenya nĩ National Security Advisor to the President hena mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria Senior Advisor Council of Economic Advisor to the President David D ndakĩrĩ hau gwa economy onake oguma ndeito thikiciangani kiciangani na nĩ hĩndĩ arokire kiciangani tũroigaga nginya media thitikoheo kĩrĩa githĩ tu ũcio akĩrutwo kũrĩa ararĩ Hollywood athiĩ rĩu akĩoneka advice yake nĩ ciaruta wĩra wega rĩ akĩrehwo na gũkũ rĩu hena ũngĩ ũrokire etwo Jaoko Oburu nake ndagĩtuirwo mwana kĩa Oburu
Kimona kia Oburu tondu Odinga. no ni broad based umetire broad based Ni weta broad based. although kainge njigua media mukimeta bread based ni ya mugate haya advisor haya ri ni aingi na to kwa Ruto ena 20 no karigwo makimu advisor gate tondu ndirona undu mamwirite akaigua kuria kungi wathi kwa governor advisor wathi kwa PS advisor wathi kwa CS advisor mundu wa gutara no ni kuhanaga ta President Ruto ni tare we wiraga advisor ake uria mekumu advice Ora makau ithe ndaokire atu aba ndo Makau Mutua ni araingirire juzi kuo naingirire ona ke atu senior advisor na niugite atiriri senior advisor ndika ni uri wathoma tiko ya Makau Mutua akiuga we hatire handu never ever akaruta wira na thirikari na haha niho wonaga atiriri na nima uhoro wa handshake ndukoragwo wi mwega tondu mundu uria weciritie biu no gagutetera no gakorwo gukunja agikuririe ciuria niwe thaa icio yakwa thirikari niwe thaa icio rakwira thirikari uria irutite wira mwega no we warora iyo na korwo no gukimihe max twarora ukona aca irathie negative na ni turerirwo wega ni ene thirikari o enyewe nginya o enyewe magikararania na aria mari kuo magoka magatwira ihi uhoro uria urathie na mbere thirikari ni ti wira urarutwo ni kuiyo kureka ate kuraiyo na makauga atiriri na ni tukugeria muno turangire githurano na kio gitige ate gitikaiyo abonyitire uguo ukiuga uhoro wa kuiyo ri na kana ketori uhoro yikuhuthira mbeca cia muingi thini wa Daily Nation tukinekeria Diamond Ruto office get 2.3 billion for facelift na last year no arahetwo ingi o facelift ni uririkanaga pavilion 2.3 billion ni uririkanaga pavilion gakirwo na milioni 700 kai na ndie kana ni gakirikire kana ona kono stalled project ici turari oro acio na gathungu mawabici maya ni maroya mbeca nyingi muno mbeca tari wicio 2.3 ri korwo ni arimu turandika ri imagine kana korwo ni nurses turandika kana korwo ni mandagitari turandika kana ni thibitari turaka ri no tuhote gwaka thibitari nyingi muno riu urakora atiriri ni magazeti ndirarikana kana ni kuria kware marekirire State Road na handu hangi somewhere I think Western State Road ni yake muthuri uyu aturaga ururaga atuikire roko ona ndasikaraga ici atuikire roko tourist aturaga ururaga kai ona korwo ni turauga mutigacoke kumuikiria iratu na mahiga na ki no ni mururi muno ni athira muno atura bara ne Simon na gwiciria nikio mbeca ici iraheanwo nigetha cigikire ngari maguta helicopter maguta na niho koraga project ya kurunji kirathi kia 800 gikironjwo ri andu aria moka mahuthira milioni 5 cia gukinya handu hariku handu hau ne tuinuke tondu riu ri no gitiri wa gutoro akiratu riu gitiri Ruto security beefed up after shoe hurling in Migori too ne tuinukireria handu haria tu ingimu support no hau njuge atiriri ni ona korwo tutiretekaniria na president na tutiguanaga na tutionaga wira uria araruta no ni symbol ya national unity na ni head of state angihutio ni Kenya yahutio uguo no muhaka security yake ongererwo arorwo nigetha tutikage na disaster tondu kwanjiriria guthaka nake ni guthaka na bururi no tikuga ati ni araruta wira mwega tutikerwo atiriri kihumo ati Zakiru ni ara support Ruto ni araingirire kwa Ruto muthuri ucio ndari wira arutite na ndarutaga atura ngari iguru Simon ni atiriri no ne ngari iguru ri ni a protecto Simon gane gukuya na disaster twakiria hau atire bara na andu mareme gukumia na gicogo gitu tukiririkane no tugugithie kuria kabisa thank you gatho cia mwanya asante sana
Tumana kijana wa mwalimu thini wa studio sito ni tondu wa ikerekaria Njuki Muhungairwa tukwamba gwikiria kidogo no ni oerere mwaro na nigetha tukorwo gigicokereria tuke na ndereti tumurike maundu meri matatu mege mainie na uteti urathio bururi-ini o ndumwe na project ici twambiririe tugitiganiria na cigie siasa uria andu marevanga ni tondu wa 2027 ndugagithie kundu no ni ambioerere mwaro gutire githinji utathinja na nigetha thutha ucio nigucokereria tuthi na mbere gukiaraniria ngai njega na ndugathie ndugathe Orerorera Kameme TV. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo na korwo urimi wakinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya Kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kobakobone check atiri utagaja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megie urimi wa muthenya wa umuthi twarana nani nyitanagira na bataru wa mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gugutariria maingi megie urimi na umithio wa ciringi yaguo na haha to kurima tu ni kurima gukumia ni guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. tugagicokereria guku thiini wa Kameme TV ikereka riria twakorwo tugikiuma thiini wario ni ikereka ria Njuki Muhungairwa gukimurika magatheti maitu marakiuga atia rucini ruru rwa muthi na ni mwihoko wakwa ati mundu gwitwo Maina Kihumo mena mundu gwitwo Zack ni mahota gukorwo magitumurikira maundu mau o wega nigetha we hari uri wikare ukimenyaga maundu maria maragithie na mbere kana thiini wa bururi witu ni thiini wa county citu na ona thi handu ya kiruma o tugithiaga na mbere gukorwo tugitereta cigie uteti no tongoria no ria muturire uragithie na mbere Ngetono Nzizi mware wa Ngethe ngagiuka nigetha ngoro gikinyitira mwaro nigetha mundu gwitwo Maina Kihumo akorwo agigithumura tutanakinyukia ikereka-ini iria Kayo ka ruriri haria tuguthie na mbere na ndereti tondu cigie uteti no tongoria thaici ni kihiuhite ciande muno makiria hi kuri ihinda riria ringi na tondu tukiri
agitiri foru tukirie na gwithomerwo budget koguo maundu ni maige tugukorwo tugikimurika haha thiini wa Kameme TV kinya riria ciri handa thaa 4 cia rucini kuririkanagia wina mweke wa kwaraniria na ithu na muno makiria tugagucokeria ngatho we uthuraga gutwirorera o rucini kunyitarira na ithu tugitereta maundu matiganite tutioyaga undu ucio tari undu wa itheru na bidikirore andu eri kana atatu aria marahukite hamwe na ithu rucini ro muthi mundu gwitwo Jen wa Githurai. Good morning ni ngatho uraiga ni watunyita wega wikure mwena wa Githurai ya 45 na ukaiga ugithirio mundu gwitwo Jacinta Kimuma mundu ugwitwo DJ Kamoko na igaikuona wikure mwena wa engineer ni kuratwa mukira uri na mundu gwitwo Ibrahim Dungu nawe wikinari mundu gwitwo Francis Willary Kirenga Ward ukaiga twi hamwe muno makiria ni ngatho Kezia Gitau ona wenda kuona Esbon Mwagi wikagio kuria mwena wa Kirinyaga County mundu gwitwo Peter Waga Shosho Kigumo ukaiga twi hamwe muno makiria mundu gwitwo Jonte Suziboyo na wikwo wikino na Miri Hector ringi wikore mwena wa Gaturi ukiarahurirwo yo mam Jane Muthoni wa Macari wa Wokafi mundu gwitwo Njoroge Kaimenyi makanika wikore mwena wa Thika. Good morning na mundu gwitwo Kogi wa Nyakahura ona waiga twi hamwe muno kuria mwena wa Wanduhu Nyakahura Yego Kage makwa wa Muroti. Prince Kennedy, good morning kutoka Sagana kunikuratwa mukirori. Anthony Gashugo nawe wigi koyo na mundu gwitwo Mwagi wa Wedani Gishaga kiamamio nawe wikura matudu rake na gofu na Jane Kanyi onawe ni ngatho ni gwithi na mbere na kunyitanira na ithui mundu gwitwo Baba Chantel onawe giga good morning. Tim Kameme atweko tugikunyita ona we wega loud and clear tugithina mbere hathini wa Kameme TV. Ruth Nyambura, I see you, thank you very much. Na mundu gwitwo Wilson ona we gaikona ni ngatho na Susan wa kuria wikure mwena wa Ruiru. Asante sana niguthina mbere na kunyitanira na ithui na ni ngatho ona we koragwo giturumirira abo takoragwo gitwandikira tumenyaga ati tuko tugikirorerwo ni andu aingi muno makiria thini wa Kenya onaja wa itoka cia Kenya otongo ndagutemera ni gukotuko tukigira thini wa ikereka ria kayo karurire nigetha tuterete cigie uteti na utongoria noria muno makiria maundu marathie na mbere thini wa bururi witu wa Kenya. Tondu ni turona maundu magitiganite na utakiri mugeni gikoni ukuretwo bururi uyu maundu maingi ni megie shekeri noria economy gicenjetie muno makiria na kuona ati he mitaratara ikoretwo kiroll out ni thirikari no igaikorwo igakioneka ati tarakioerera gukiagirire ta mutaratara wa kindu gigwitwo ugima wa mwiri na ohoriri kana turorete kimera gia gukorwo riu tugithomerwo kindu gigwitwo budget ya mwaka tondu o mwaka ni wega tugakimenya bururi tura operate atia na twakirora uguo na ndurumeni no of course ni tugukorwo na thathauria maundu ma kibesha ikerekari tugukorwo na mundu gwitwo Regina ni gukorwo agituthathaurira uria budget proposal irio igitari ona muthenya wa rucio ni tugakorwo na people's dialogue nigetha tukorwo tukimirika kana tukimitonya na njira na ndanduku na ririkana maundu megi kibesha of course ni makuruhanagia mathia magakuruhana na tuge hihi uteti no tongoria tondu ndungici korwo gicieherania maundu mau mothe ririkana budget no nginyegerere bunge no nginya igirirwo kabiru ni ya bunge na ma play part nene muno makiria hakinya ni kindu gigwitwo kumihitukia kana gukiuga andi guthie uria gukiagirire na twakiona maundu maingi muno maundu megi ugitiri maundu megi ucera ria mutongoria wa bururi na kuo tugakioneka ta kirima kana mweno uyu witu wa kirima na otahe andu marakinyitana hamwe gugitigirira ati mwaka wa 2027 kana gukiarira mwaka wa 2027 nigitha tugagikorwo hihi na opposition kana team
referendum ingihota gukorwo igikiiga mundu gwitwo mutongoria current wa bururi thi mau mothe no gukorwo tugukirora na ririkana nikio tukoragwo na ateti na thathauri maundu ma kiuteti aria makoragwo magiuka nigetha tugakorwo tugicenjania meciria tugakorwo tugikumenyithia we mwiroreri uria gwitarie twina mundu gwitwo Eric Ragalo ni muteti na twina mundu gwitwo Peter Bai uria ni governance expert nigetha tukorwo tugikiaraniria na urucini rwa muthe na of course mundu gwitwo Maina Kihumo thora ndakwira ni ndigite harayo muthe ni wa keri turungaga ciigie besha ni cia bata muno makiria na no nginya tuikare tukimenyaga ore economy tari no nginya tuigithie wega ni tugukorwo tugikiaria ciigie cekeri na turore budget uria gitari no kwa ihinda riri negerie mundu gwitwo Maina Kihumo mwaro wakwa ni gukuria na njira ya gitio ndukai kunyegenyura mutambo na gakwendithiria wiroreri mwega tukinyukie ikereka ria kayo ka ruriri. Oya, gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyita ugeni oro ringi guko ni gwa Kameme TV muthengi wa ruriri ni guko ni mucie turerana kana turaraniri iguru ringi maria marathie na mbere na maria maragituhutia muno ni tondu kiria gitumaga twarahuke na tukire tene rucine tene muno makiria ni njukirangite by the way ona giki kiari ho no ndokirire tondu ani agathie ndaguikia kura kiria gitumaga twarahuke na tuthie tugacuke miti nigetha tuone mutongoria ungiturutira wira uria twendaga nigetha tuone mundu ungituthikiriria na nigetha tukione mundu uragiturumbuya thiini wa studio toguo wakeigua tukiri na Eric Ragaro kuhindira ni jeshi ya baba riu me thirikari na mambere no ni augire na gitwira hawe ni agire we ndaingirire thirikari okay ni agutwira niki agugikara haraihu na no rugari niki tunapita baadhi wa studio sito otogo akigwa ni muthathauri wa maundu megie utongoria na tukoro tugithurima mirutire ya wira maundu maria makoretwo magitwarithio na mbere o undu mwe no teti muingi uria thiete na mbere na gukigomera bururi karibuni sana Eric kwero atetiregaine goro waku ni mwega muno amothe ndakena gwikora na mbae wa muico gukora nake hari anja ninge ngimwira no riria ekire ati kugutha mbere kana cai na geita akiurira wira tigo ndauga kugutha mbere kana cai imagine ukiurira wira imagine ugeita cai na musara ugeita cai we na nginya kiria sukari iria imata kwa saidia iria wewe ta muri uyu agire gutonya bibi okay to ige to timire uyu ni kiagwe hate ari bibi ona akiaria na ndari ku uyu ni kiareka agithobeka ngimuhurira thimu ngimura professor uhoro waku niki waringa mbirika akinjira mbirika iyo ri ndanona ina cai ni mai ma black na matuma na sukari amiringa ni agugitwira mbirika niki ekire tamo mageithie ajokanya na mamoso wana bwana mbaye kaja duong mosomo professor maduong professor mochamo book mukitobuke wiye en kai mundu ngiswa gik madongo dongo kendo gik makonyo pe ndamura tuna professor haha uthomete muno wikirite indo cia cimoto indo ndugu nene madongo dongo riu haha atuhenie na atwire ma kuringana na siasa yo rirathi no ngibo niki America njikwaji ajoro amaheria teraruci no gatendo ndo mata uri na bindu mugeije muno na uri maturorera na ngethi nyingi muno kuma na ikuru na tafadhali Maina yengwiraga twari horo wa na ikuru mugapost todo the that biggest GDP umaga na ikuru the biggest number of voters kuma Nairobi na Kiambu is Nakuru County na ni korto igithigithanio munde kahana tatari no riu from now on going forward Nakuru must be reasoned to na ikuru maka iguo nationally and internationally no todo riri it is equal to the point ni kwa ndothe mathiaga everybody else in Kenya lives in Nakuru mundu wothe wathia akiremo ni thabari githi western akiwa mucieni na ikuru mundu wathia githi ena mucieni na ikuru so please yake na ikuru respecto twai na mzee mwega muno ira very busy day by the way twai na Shirore wa Brian Odhiambo we are happy finally after 3-4 months andu aria tandatu KWS aria tigukwirwo aria monekire magithi nake indu iru that is something that was done in the blue day ne marakinyiro bawine ne maratikire pre
mararega thitango cia ku abduct na nĩ marahingĩrio thaa ici me rumande nginya 1 week. That's a good progress. Tuno makandu ma believe na riri twahitania biuri mainari tu believe na judiciary finally tu handu kuhurana tuhiuri kana kuhia andu acio tukimahuraga tutirenda violence. So that's number 1. No still ira twaina cira wa andu wa Soraida kuria twakorwo tugitongoria miaka iyo yariho nie ndaugire undu twanjiriria ni gukinya mwisho matire meko composition cira ucio ni hindi wathi guthiririkira twaina guira na ikuru bado na Soraida 7 years later ni Thursday no miaka 7 kuma damu ile yauna ni tuonete some successes no riu icio ni ndiragite muno no twathi na mbere nayo maundu mangi twagifuata na ikuru ni macio ni maundu ma War Memorial Hospital igoti ni augire hinguru 7 months later ndiri ya hinguru ruo ruria uri na ikuru maina macio ni maundu maria twauga atiriri ni mo twathi na mbere na kurunga na finally maina nguire fara ino irathi kiarĩria Liron Mau Summit ti hana ikuru iyo ni fara ya kuma haha Kiambu Nyandarua na ikuru Baringo guthi nginya Maraba niguo toguo Uganda DRC na Rwanda ni fara itu iruothe no riu for the first time ukaigwa gwituika fara ni kurihirwo turauga atiriri ti ukakora unchi date uge ni ukakora unchi fara ona guti mundu ni ndu irarihwo no irarihwo atia na kana go sort mathina ma congestion na ikuru turenda marori makinya haria hendu getwo Kunste mothe mabate mothe ngari yothe tari na biashara na ikuru ri ni thie Soiro ithiete ni undu wa congestion ikoro ha Gate House every day kuma hwaini hakwa na congestion ihurite hau koguo maundu macio nimo turarunga maundu macio nimo twarunga kuria na secondary ngwire undu umwe mayangu maki ngwire kandarathi ya French ri ire yari hori gwatwikire ya kanjo turu ni yarihwo iyo ni the official statement ya umire tu ni yarihwo ino kandarathi yarihwo ya French farafara ino yari roni ino ĩ hori riu ri finally ri waziri akiabakiuga ni turariha ehithite uguo agikunya ni turariha munene hindi arokira ugira atiri ni tukuriha ndihaturia atiri mutiuke mwira andu ana ikuru atiri na atumiria bara twariha bia cigana na kana ni wagirirwo kurihia farafara ya muingi utari na alternative Keno Expressway waga mbeca ri ukagera rungu riu ri macio mothe no ira ngeigwa ri pesa ngeigwa raje kuga atiri hena policy ya tolling iroka it is not yet discussed like Kenya mamenya atiri maundu mara meguka koguo maundu macio na mangiri na motwarunga na ikuru ni maundu mara turafuata maria mothe mathi na mbere na ni kwega kwina thayo na tukirio twakiuga atiri maundu mothe eri tutikametera 27 tukomanjia tene tondu harina miaka itigarite mbere tukinyete 2027 miaka iria ibatie gukorwo andu makirutirwo wira na niguo Eric origi wi mwega muno okay maundu rona maikarite atia ndĩrona ngathĩti ndĩrenda twambirie twarĩrie maundu meri mbere nene maria mekirirwo uritu muno makiria ngathĩti twatwa kumaria haha no ko ni mahota guikũrũka ũguo twagĩkwa maria rĩngĩ kĩndũ kĩa mbere Eric thirikari ĩno ĩna advisors aingĩ muno na aingĩ maragĩũka maybe nĩ ũndũ wa BBG ĩno yaregire ĩtagwo kĩbaũ ona makao ndĩrona nĩ arathire finally thutha ha kuga muno ndangĩruithania wĩra na president kĩ urona twina mwathanire witũ uhana atia andu aya othe marahũthĩra mbeca cia mũingĩ tondu matirarĩhwo na mbeca cia mũndũ fulani nĩ igoti ritũ na nĩ mararutwo wĩra ũrĩa mabatie na nĩ mabatie gũkorwo me hau. These all advices maingĩ mũno makĩrio gwake ũkaigua Eric nĩ atuĩka advices wa thirikari nĩ kĩũria kĩritũ tondu ti advisors a thirikari ni advisors a president ni advisors a mundu umwe tondu advisor wa thirikari ni athiaga ikara nginya aka advice cabinet no etwĩrĩria kwĩna cabinet meeting akaheane position ya meciria make to the cabinet no ino ni advisors a president na nikio mandĩkĩtwo presidential advisors na gwiciria president nigetha arute wira wega ni aranidi advisors na advisors aya most of the time ni njui makoragwo moimite cabinet advisors makome National Security Council group yo yothe advisors aya angi moima parastatal bodies advisor agrigasha nikio ndirakora advisors makoragwo meho every department of a ministry makona advisor na the most senior advisor to the government akoragwo CEO wa kiria wa ministry na CEO wa ministry ni PS koguo PS nio mathia nginya magatibu maindo maingi muno makirethera government nigio ndirarigwa atiriri advisor taru a security ni igana
a economy nĩ igana, a political advisors nĩ igana. Ndio politics advisor mũndũ atĩa nĩ ndiĩ hau nĩ igana. Na niĩ nĩ twaikara haha mũthenya wa mĩthenya tũgĩetha kura. Ndakĩrĩ mwena wa Raila, mwena wa Oregani tondũ Gĩkũyũ gĩothe haha tũikarĩte thaa ici arĩa maratũthikia marĩ mwena wa Ruto. Ithuĩ twagĩtagwo andũ oru, ithuĩ twarĩ mwena wa Raila na nĩtwamoragia. Rĩtwa rĩrĩ rĩtagwo Hasũra rĩ, mũtirona nĩ rĩtwa rĩtarĩ na umithio, rĩtwa rĩtarĩ rĩrathime. Tondũ ũngĩthoma nginya ibuku rĩa Gĩthũngũ, tondũ Hasũra nĩ ibuku rĩa Gĩthũngũ rĩ, Hasũra ĩmanicĩte atĩa, gũtirĩ handũ Hasũra ĩkwĩrĩte kĩndũ kĩega, no kahĩndĩ andũ mendaga kũigua. Koguo andũ mena thirikari ĩrĩa mendaga. O ũrĩa gũgathiĩ mena thirikari ĩrĩa mendaga. Ona maingĩra irima Mena thirikari ĩrĩa o ene mendaga. Ĩno tiyo thirikari moimire bara harĩ ũguo Rũirũ makĩhinga bara makenereire mũno. Ĩno tiyo thirikari Nyĩrĩ maumĩte bara makenete mũno. Ĩno tiyo thirikari Naikuru ya mũthuri ũyũ wendete gũcocera. moimire bara. Nĩ kĩĩ wendete gũcocera ũguo Eric? Ti gũcocera, nĩ thirikari yao, na nĩ thirikari yũkaga rĩrĩa mũndũ aregete gũthikĩrĩria mataro. Mataro marĩho maingĩ. Mataro marĩho thagana ngainya, thagana inya, sagana 1 2 sagana 3 anga 4. Mataro ma thagana maragio nginya Gĩkũyũ. Andũ makoima Gĩthũngũ na Gĩthweri makaria ruga yao na makĩaga kũigua. Rĩu gĩtaigua rĩ Thirikari apati. Thirikari yo ruga mendaga rĩ. Okay. Thirikari yo mendaga. Andũ mendaga. Andũ maugĩte Raila Odinga nĩ aingĩre thirikari-inĩ ĩyo. Hatakĩrĩ handũ handũ Raila Odinga atarĩ thirikari-inĩ. Ona niĩ no ndĩmũtetere thaa ici ngĩrĩ thirikari-inĩ ĩno. Constitution ya Kenya president you just know okay minority na majority but you see kulingana na umaandeto ni atiriri tuko na opposition na thirikari na ni ndinauga uri uga ati Raila Odinga yuko opposition no tondu ni uyo ne ndamu supportire we komore one of the things riu thaicire utiuro wa minority na majority no ni atiru Raila eriko haria thiine eriko tondu andu no njugire Raila na no ndimugire ona ko ndire nake kuu na niĩ ndaugire thirikari ĩno ndire part of it ona ODM ngĩthie ndire part of it na yo nĩ declaration njĩkĩte no ndimutetere si uchawi ni maombi no ũbingane na mũndũ ũrehetwo nĩ Ngai mũndũ ũrathimĩtwo igĩrĩirwo moko nĩ mabishopu mothe Kenya mũndũ ũrĩa warehirwo nĩ Ngai na inyuĩ mwarĩ a ũrogi he thĩna ũngĩhonoka ũthiĩ gũsupport mũndũ wa Ngai ũcoke ũkore andũ arĩa marĩ a Ngai nĩ meherire kũu magĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ angĩkorwo Raila thirikari na nĩ thirikari ya Ngai andũ acio moimire mathire kũrĩa Raila arĩ kwa ũrogi bonyite hao botigera ndo cio tutigukithie athire kĩrĩa kĩambire woria ũhoro wa advisors niĩ no ngũria tondũ niĩ maũndũ marĩa thomeire rĩ na practice ikekari nĩ ũhoro wa ũtongoria na wathani na ndikio wonaga amwe itu tutithia mawira ma tuthia nĩ ũndũ wa mũcara ũrathi tondũ he kaũndũ ũreciria ũngĩka he kaũndũ genuine ũreciria ũngĩka no hĩndĩ ya ndege gũthiĩ ehaice handũ no na ndege ya Malaysia yanjie kũrwo ĩthiĩ tũkona nĩ gũthiĩ rathi matu-inĩ na kũndũ rĩera-inĩ rĩ rĩu ndũgĩkore party yayo tutithia nĩ ũndũ wa mũcara tondũ twĩna rĩtwa hena andũ moe mbae rĩu ũngĩthiĩ na kĩo gĩaku gĩothe and you can bear me witness kwina andũ maingĩria hamwe na very wing gũteithia no wathi ukona karakatarizi zikao moyo weho ona umoyo wa koyatero nona mũndũ mothe marathi he mũndũ ũmwe gũtirĩ ũngĩ ruteka to hiyo na nyiri the expert wa delivery mĩaka yakwa yothe kuma hĩndĩ ya Ndari county government ũndũ ndeka ngatigarĩkia arĩ ũngĩkiuga atĩ andũ a Ngai angĩkorwo muona nĩ inyuĩ mũrenda gũtongoria maũndũ mothe erĩ mũkĩanjia gwĩka andũ matharau hau tarĩ ciana rĩ tigi mũndũ akagũteithia ĩtũ thikainĩ yaku right ithuĩ twakagũteithia nini one waje kumera turute wira githamba gikiri ukona ihi ukaja utajetwo ati niwe nureciria muno we mugi muno ai ngimure rugige riu nie ngige number 2 ukeje ku mismanage politics the moment you mismanage politics reke ngure nikio nie twekire kothi ta politics and government you must balance the two uri auga ntwathuranire maina gutire tukarigete guthura Ruto we will never regret that's number 1 we will never liki
ithuĩ twekire ũrĩa tuonaga kwagĩrĩire hĩndĩ ĩyo na mũtikambĩ mwahunjia tondũ rĩrĩ Samuel rĩ erirwo thiĩ ũgacagũre Saũlũ o Samuel ũrĩa ũmwe no hĩndĩ ya Saũlũ mahĩtanirie na Ngai rĩ kũrĩa magĩthigithana na Ngai ũguo rĩ Samuel ũkĩra ha ona Ngai mũrĩ nderirĩte nĩ nderirĩte akĩrwo rĩu gĩũkĩre thiĩ kwa Jesse na ona gwathi kwa Jesse gwĩka cira kangĩ hau gathire tuonake Samuel rĩ ona gai mũndũ ici ndungu akĩrwo hihi nĩ ndiroraga ũguo ndoraga ngoro ĩyo nĩ point ĩngĩ ya rĩrĩ quality of leadership. That's another point altogether ya quality of leadership tũngĩruta no tũcoke haha rĩu Samuel ũkũmũria kĩ we Samuel rĩ nĩerwo nĩ ũyũ na nĩ mareke ngũire we still stand Ruto twamũthurie tondũ wa number 1 na rĩu agegwe thiori 2013 rĩ nĩ harĩ baria twakĩna na kũrĩa 07 we rĩu rĩ kwena thĩna no 2013 rĩ mũndũ ũyũ eka campaign njega mũno agĩteithia Uhuru Kenyatta akĩmũteithia 2017 maita merĩ tukiona hii mwana kaini agirire mwana ni acenjirie nake ri gutire kindu kiuru Maina ta mundu wa gucorera muno oke haha no he kaundu enako he kamucoro we enako agaja kwa chief kegwire no wocio kanitha mwathanya gocio akimasa rwimbo rwa PCA rwi hau mifira kiyothe tunyamu tuturona maja ku reinvent tutu ati empowerment kanya mugathirire tene urogido ngecokerwo kioro gikiria coreirie andu ana kuria ri riwenda guka kikanithe niko kuremire age gutindika mbeca i no ni kauro yatumirire it cannot work twice nule ke gikwire ithuĩ twekire atiriri ni kuri hariri mundu witu ni ateithia mundu witu tutikera kirumi nginya mwiko ni athuire riri mwiko ni athuire gwika mundu uru niguo mundu wa Ngai ethire wa Raila mukirega kuriha nginya riu kiumo ni ndike endo gatu wi mwega nyita giti weri niwe wagaruruka agikuyu tithi twamwika uru myaka ne guthira iri ngothiiria ya mwathani agocwo thi ha ucio ukoyotero niguo ucio niguo aje gwikia andu nja we no akurire no inyi ni moyo uria mundu ucio akirirwo ni Uhuru 2015 twari guko nawe niguo ni ukurikana maminista maigatirwo athiriti ahakuri na thaa ici mariti-ini amunene niguo niwe wethagwo kwirwo atiriri tafadhali no angia no Uhuru akimenya angiajia kwario horo wa gutacheti Ruto atinda ae gutwika ki 2017 ndakona na ne kurehe ki wagagu thĩinĩ wa bũrũri agikira akimukirĩria no ene agirwo ni aremwe gukirĩria uria turamunengerire ti uramucagũrire uyu niwe twanengeri na mwikuyu ekwa no iti mundu ana support twi hamwe ni amenyaga ucio ni mutogori wake riu ri ni aremwe ni gu support where do we come in uria Ngai uria tugeka 27 Ngai wa muya tuteithie muno na tuige muoyo tondu riu ri we are free from ke ngwataniro yake koguo in short we will never regret na rĩrĩa kũra mũndũ witũ ratũthikĩrĩria Maina nĩ tume hau kuga oi nĩtwekire ũru gũtirĩ Ngai no wanoitire Saũlũ akĩmweheria agĩthiĩ kwĩ David koguo rĩ number 1 ithu turauga atĩrĩrĩ we no wahirwo chance yaku ukimeita gari hanini umenye ni umetirie Saũlũ matiare Ngai ameraga meterere maheo muthamaki makifosi Ngai kumanengera Saũlũ koguo ona nikio ndirakwira Ngai anda kumanengera muthamaki mukimufosi amuhe Ruto Masaũlũ mothe uguo niguo mathiaga kĩrĩa abatanire Maina mundu uria twanengera ri auga ni tondu the back stops with one man in this country with the president icio ciothe cia haiti na andu na cana andu aikorwo Maina ukihoya kura you should know ni rori kurahoya na nikionaga andu mathiaga magacagurwo makahoya kura magathua after 3 months you don't blame the voter it is you hoire gite you don't blame the voter koguo we don't regret Maina and we are saying now chance choices ira tureka haria mbere mwathani atuteithie tondu ukagutha 90%. Okay, aboze have consequences. No to go have consequences. We have to move on. Eric, you see, ndagĩtarĩ mbae maraharĩra nĩ tondũ niĩ hĩndĩ aje ya kũigua ndĩraigua mbu itarĩ ndaigua thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM ndĩraiguire nginya etagwo atĩa Oburu era akina Orengo beni agĩkorwo mũtikĩiganĩire ehererai mũthiĩ mũkanegenere nja nĩ tondũ nĩ mambia gũ complain about ngwatanĩro ya Ruto na Raila Odinga. Brother, ndenda wakwambia njarĩrie mbae ndĩmwĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa Aisraeli magire muthamaki wa kũmatwara bara tondu nĩ monaga Afilisti na acio angĩ mena thamaki yao magĩtia muthamaki na magĩforce muthamaki na makĩrehe muthamaki mũndũ warĩ mũraihu
wina githuri na ki nona na Ngai agiboco tondu no twa twist Ngai na nikio kirikane ukiuga ati kiria kihinguritwo guku thi ni kihingure ki ku iguru Ngai akiuga tondu ni maboci reke ndimanengere mundu wao na akira Saũlũ thio makira Samueli thio manengere mundu wa ni twerirwo ni twagiririo ni twariirio sagana kiwe ciganona na gukiario na Gikuyu tondu ni ndathire thagana ciothe nie ngode mera mu Gikuyu ndathire ciothe nginya ria Gikuyu riu kiaririo Gikuyu kia thiini nginya Uhuru akihana history haria tukinyite na Gikuyu ni twagiririo no andu ni mabocire Ngai maneo Saũlũ wao riria Saũlũ oka atuika Saũlũ hindi ya kirikaniro ri andu macokere Ngai maheo David na metikire Ngai amanengere mutongoria ugo no ngioingira andu aitu haria maroma haria maratuthikiriria na matigae gukorwo na rumena rwa ukabira ati ne marihire thire aiko mathire ne marihagwo wa mbere kurihwo thire ari uginga riria thwathuraga Moi githurano kia 88 na 92 na ki magiathurire Odinga ne marihire thire niki mekuriha thire uyu kakurihanagwo mathire we no urihe baba wanyu thire no urihe shosho wanyu thire mathire mamwe matirihikaga kogo tire ati thire warihirwo this cannot be aiko mathire ni marihagwo matikirihera ira thire na miaka 82 na no ndimorie ri hai Raila thire tuko twikuiti no Raila akirikari ri uthini Raila uma yuri weri maina Raila we mai twamwirire atiri turi baba witu ri uka arathi mwena uria mutinge mwiroke ena hakiri ciake bas riu ni uguo ona reke amuorie kwenda na oka kurugama ri ni inyuo mwamue ni mukumwe kana mutiko direct nenda kwira mbaya atiriri ithuĩ tutikoragwo andu a gubuata riri ithuĩ mera ri tutibuataga ati ground tubuataga the leader leader nona kogu ate ne turamwirite oke amufuate ne muone atiriri this is the leader better than this mumufuate not iwo mufuate andu magigo kumumathutha guthirikari thini kana ona gufuata Raila mona niwe the best leader not ati Raila oke amufuate that is not the way tataru scenario muthi uria kihana tondu riu akire thirikari ni ri then andu magigo kumufuata thini wa thirikari thini na Orengo makire mo ni gwiko uguo niki ni igereja na we ure metone gwiko uguo niki gereja maina kä å rä kä rä roria na ihenya nä guo Eric werere nä riri kä ngwä na rä hana Eric ndahota kuga wega kuhana atä riri baba nä må ndå tåhete gä tä o nä twamuthomaga twä cukuru koguo as a student of political science niä ndie må ndå hete baba na atongoria othe akå rå kå ngä ra gä ciaca gä tä o baba å rä a areka rä nä auma AU nä oka nä acora nä amenya rä u rita rä rä andå akwa matigå ikara nja tå hä ndä ä ngä ndarä nja no ngä associate na Uhuru na ngä aga gä tä thaa ici first of all andå marä ma minister ma PS ambassador commissioner othe thirikari-ini no aramenya haha guthaka ugi timu imwe nuthu ngumikia mwena uyu riu acio ni areme thirikari-ini a Joho ao abadi areru mararia serikali-ini yetu na akaiga brother yake mwena uriku no akagutha nuthu mwena uyu Asifuna babu wino acio thi Orengo Professor Nyang'nyong niguo ahure gatagati uguo meri wona uritu woka mwena uria wa raia ri aruge mwena uria acoke mwena uyu uguo niguo baba acorete na riu ri twauga atiriri ithuĩ nĩ athi na mbere no tauga with or without baba na ũthikĩrĩrie ciugo ciakwa mũthĩ no thikĩrĩrie tũrũrĩrĩ mũndũ ũngĩ ũkahauge ũrĩa ng'ombe gũtheca cindano athomeire betĩra rĩ nĩ ũkũmũthikĩrĩria niĩ njĩkĩte political science ararĩa time yakwa ũrĩa nĩ ngwenda kũmũcokia atige kũrĩra kĩũria kĩrĩa wamũria Oburu rĩ mwena ũrĩa nĩguo akenie Ruto no Asifuna nĩwe SG no ũngĩthikĩrĩria Sifuna ũngĩenda kũmenya Raila arauga thikĩrĩria Sifuna karaia karĩte baba ũrinitũma baba ulinituma Orengo araririe aja kuhurwo baba we mwena raumira arauga ati Orengo is right o ni kuga atia na baba uthome ndama we urie tau CDF aramihura niki akimenyaga president ye mwena uria wa MP na kamigutha o muthenya baba gutikiruga gia tuhu akweciritio tu ko kiundu gigoka akaririo kiundu kuma na ku akaja kwaria mwitigirei baba muno agatiga andu aya matawa-ini rirathita na ona baba angirugama 27 twinawe haha hindi arugamire president 22 onire 70% of the votes kumagi Luo Nyanza thaici agiti ati ni atigira Ruto angiona 30% Ruto ucio whichever way happens coalition ya twinayo iraria first term rucini rumwe
rita rĩa mbere no gå ndakwĩra ũmũthĩ na kura cigatarwo at the polling center form 34A gũtirĩ mũndũ tweterera atĩ gũkũ engi atĩa agatangatha nĩ tweterera ino ndwa katiba but you go and collate your kura ciaku tuonganĩrĩrie rũcinĩ tene ũguo nĩguo ndĩrakwĩra tereke Eric atwĩre tirĩrĩ niki kirathiĩ na mbere nginya kũrĩa mwena wa ODM tondũ o ũguo igarĩ siasa itiraka gũkũndũ kũmwe no nginya tugerie kũrĩa kũrathiĩ atĩa rĩu haha rĩ hena Anjunet Meriko marĩire kũrĩa ona mũndũ ona tarĩ ũru mũno tondũ nĩ nda Nyangi Nyong'o tako na thĩna rĩ rĩu thaa ici ndĩrona ta ekorete haceke akina Orengo ndĩrona ta nĩkĩ kirathiĩ na mbere nginya thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na arĩa mũno makire rĩu thaa ici tondũ rĩu oko baba no okĩnyitĩrĩria thirikari ekorira akĩhĩtia nĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ Raila ũrĩa njũĩ arĩ na arata atano hakuhĩ piũ o mũndũ nĩ akorwo na arata ake ona arata Uhuru no ũnjĩre na arata Kibaki no ũrikane the metagwo wĩtagwo te Muthaiga group no igua arata acio atano marĩ 1 Orengo Anyang' Nyong'o Orwo Jode Otieno Kajwang' ũmwe ndakorwo wĩ thirikari-inĩ akoragwo very close no ndakoragwo in politics ya gũcagũrwo arata ya atano erĩ matirĩ kuo Kajwang' nao na Ojode matigarĩte igana acio atatũ na reke ngwĩre ene ODM tondũ kĩama nĩ kĩa mũndũ na nĩkĩo Gachagua ikirio nja wa UDA kĩama nĩ kĩa mũndũ ene ODM maroiga matirĩ thirikari-inĩ arĩa matarĩ ene ODM me thirikari-inĩ ene ODM nĩ Orengo nĩ Anyang' Nyong'o no ũcio ndĩrakwĩra ũtarĩ hau thĩinĩ maroiga matirĩ thirikari-inĩ Secretary General wa ODM party leader ODM thaa ici no nĩ Anyang' Nyong'o aroiga ndarĩ thirikari-inĩ nĩ party leader aya Secretary General wa kĩama aroiga atĩa ndarĩ thirikari-inĩ arafu wehere uroiga wĩ thirikari-inĩ Raila will be in the ballot 2027 na bae rita rĩrĩ waga gũthura Raila takũhe kĩndũ gĩtagwo warning agĩkorwo nĩ mũrĩ hathire gĩkĩrĩ hai no agwĩtigithũkania atĩa ndagĩtarĩ egwĩtigithũkania atĩa na mess okorwo kwĩna mess ya ndiuga kwĩna mess but agĩkorwo kwĩna mess ya thirikari rĩ Raila Odinga best brains nĩ ciaratwarire thĩinĩ wa thirikari nĩyo kũringana ũrĩa augire then advisors yake nona kina makau nĩ maraikirio kũu etio mũndũ ngwĩciria metio marĩa mũrũ wa Oburu araikio hau thirikari-inĩ koguo rĩ how will you distance yourself na mathĩna marĩa mothe mangĩoneka thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ũkũrĩra mĩaka 10 kana 5 rĩrĩa Uhuru arĩ gĩtĩ-inĩ Odembo cousin ya Raila arĩ ambassador Wenwa arĩ US something aruta wĩra wa thirikari ya Kenya sister ya Raila ũrĩa endete mũno na aingĩ marĩ thirikari-inĩ mahĩtania thirikari-inĩ ya Kibaki nginya family yarĩ oho mahĩtania ti ũndũ mũnene in fact kweherera Ruto is even simpler gũkĩra ũrĩa kwarĩ kweherera Uhuru nĩ ũndũ simple mũno nĩ ũndũ simple na no ngwĩre Maina wa Kĩhumo atĩ group ĩno rothe ũrona ya gĩtungati yothe nĩ ya Raila what do you mean yothe nĩ ya Raila atĩa nĩ ũgakorwo presidential candidate wao na deputy wao either akorwo Kalonzo kana mũndũ wa Mount Kenya Matiang'i akorwo ho no ndagakorwo deputy kana president ĩyo nĩ group ya Raila na hau niho tugakorwo na nikio ndi hau Uga ndamutinya mwaro no araria agitithagia hau niho ngakorwo na ngerambae ndagabuate Moses Kuria agoka turute wira first of all let me be very clear ari horo Moses Kuria haha ni ndi jawa thirikari Moses Kuria thirikari ndutige horo ucio ni aria kamukore kuri ari nyatige kundu ndari advisor wake that's a fact bicho agituka head of GDS
na twatigani nake tene riu ni atie kunjoheria ni athia ogonera misi Moses Kuria ni athia kamwethe kuria ni ndikora kwa ihoro andu matari haha na andu ni ndiendaga kwaria maundu maingi riu ri ateri atiriri ni ngwenda ukira atie maira ngi heka nduga very serious ya na ndugahingicia athikiriria aria matwirorera tafadhali twaje kwana ukaje kuhingicia andu ni reke njuge uria njui thaici twi thiini wa gubanga kiama na thiko ni itari nyini maina tondu na mwena pressure na yo mwena pressure itari asa ni nyo mwatuheire me takirathira ona ni etiere aji omothe mweri 15 no we no mothe mweri 3 we mweterere marua mandikitwo official invitation ya guka kwirwo kiama ni kiriku uhoro wa andu marauga guku na murakira gutwita marua utuku tondu ko 15 dikiriria abotige mwena pressure itari njega ndauga atiri dikiriria pressure yani nginya ona mundu kwanza mumenyere muno mutikari na andu aya turabanga uhoro uyu mundu etoro tondu muno no uge kiundu na mutongoria wa kiama niwe ukauga kiama ni kiriku ritwa rangi wa kiama thimu ya kiama kana ruri na uge officials very soon ni mukuona karwaga kaugite ukai riu kindu gothe ni kihiu kogo no matutembera tariki 15 ni ona mbere ya tariki areke ngwira maija ni na mbere kujikia maundu kanua koguo ri twi hau haya niguo njoke haya tuga ucio no wa mbere na turaugire atiri it's only fair the party leader ati arute wira ucio now twarikia hau ri who is the party leader no party leader no mwishi mwale kathwa gacagua wakia manyito hwa tina nganja na baje andu matikaje kwa angakia gamashira shira wiriko na anything can happen mashira macio maigirirwo hau anga impeachment ri igoti no rimeherie muone ure mutai muona buru riu ri thikiriria hena ikamba ugai hena githii hena baruya nitro andu a Kalenjin ni maroka na njira nene muno nitwarehe andu a North Eastern andu a Coast ni maroka Kalenjin no matige wathani mamukore ndakwira atiriri tutikaga 20% to 30% ya kura cia Kalenjin ni ndakwira umuthi tondu njijikana ikuru twe hamwe riu ri ithu turauga atiri watiga Jaruoko no nginya Luo Nyanza kura andu matu join Luo Nyanza itself no de hau niguo ndauga erekio haha twarikia ri niguo ndaririe tutikae kuranwo na andu aya mathuthikiriria ri ithuĩ twarikia ciama icio ciothe cie polarize mundu na kiama giake ni tuthie ground niguo ciama icio ciothe finally ri andu acio othe ni magaikara thi marore structure ya wathani thi no gatuika this time as a team leader not koyotero igucomoka uguthondeke niwe maundu mothe niwe urenda gwika riu aya riu macemanie magaye thirikari uria tuiga mugwikirwo karata hindi wenge riu ni kiugo kugaya ri tukuya atiriri macemania ciothe atongoria a ciama ri ni magaikara thi mathondeke ati timu ugaga atiriri maina ni ri ngunyitira mwaro haha etogwo guku studio he mundu anyita kamera eno ngira uraregulate kuria hena director niguo o mundu turikanire ni hatire handu ndiragweta uhoro wa Raila kana yes or no Raila ri ni Raila na Raila heno ria rutaga maundu make na Raila ri aragia na andu othe utuku you can talk to anybody acio othe Kalonzo nao nona aria maria nao ni ndikwenda kuria gwathii na mbere but one thing I'm very sure about undu umwe ndi very sure coalition ya Kenya ng'ima ino iyo niwe igakorwo igitigia na finally Raila ena option ithatu either arimini a support Ruto president two we mwene arugame kana oke a support one of the presidential candidates aria me okoro coalition ndauga atiriri ena option ithatu no arugame a support no me go support no endeda kuaniriri Raila aikara the more araikara thirikari-ini ndekuoherwo ne Kenyans that one I can tell you no kwenda ndakwira tondu riri ona ria giothe menja na ikorwo wera no aratanga agathie yu agoka agaginyitwo uguo agathiuruka makaina ndaci ya gibata uguo ati acoki agoka akore andu mario haria mari koguo drama ino ya guthaka gwikia Sifuna guku na ria guku menjanagire ri uguo ri it may not go very far it's a game that he can sustain but not very far tondu riri andu mayuria atiriri maenda kumenya from the word go nona thaici ri mekuria munene kuria Nyanza niguo agikenagio no ri urona muhiki urakwira ati okay tuko ni nguthie acoka wende ke ngome tugo ikomenda igwa rucio ningi mwahetania horo wa thaburia na kii kauga ni nguthie no ni uragira ndicuragira ugire tutiri thikari no niguo turagirwo andu aitu no tume riu ri uikana muhiki ura gutisho muthenya nekuma uguo niguo akauma finally matisho macio ni nguma na Sifuna kauga we mwamenya echoes of war tugite muhihu na muikumi tutikuhura andu no wani murahura andu ndirakwira is a very precarious aikoro he risk mutongoria wa bururi ekire risk imwe ya muisho he has been in politics for 30 years but this is the ultimate risk political brand he took kweheria mountain oguo akiuga no endega na ega muikuyu ndageka maandamano ndakoya mahiga
Muiko etagira agetikia Ngai na nĩ endete kĩhoto and he knows how to beat his time. Ndĩrakĩrwo atĩrĩrĩ maina witũ gũtirĩ kĩndũ gĩkũgirĩrĩria maenda kwĩhukuma ABC-inĩ na andũ ciothe no reke ngwĩre the power of God and the power of the people. Mũingĩ uge tu ithuĩ tũthiaga tũtaigatũ tũtũraga maria kĩrĩa-inĩ tũtaraca-inĩ tũragwa kũrĩa gĩcagi-inĩ ĩya atumia kũrĩa Moro na Kagio kũrĩa kĩrĩa na kũrĩa Kandara na kĩ mokire rũcinĩ ũguo mauge nĩ harĩa ndũngĩgũra kura. Okay, you know Eric haha ndagĩtarĩ Bayaro okĩraria Raila Odinga, you know, andũ arĩa othe mamumaga thutha mamumaga nĩ tondũ nĩ abaitagĩra ũndũ na tũngĩrora kuma last year hĩndĩ ĩrĩa andũ maumĩrire bara na makĩheana concerns ciao mbeũ njĩthĩ na even before then nĩ ũkũririkana William Ruto akiuga ngasi riumaga 700 nĩ ngasi ũkaga mũtongo wa ngasi you know maũndũ maingĩ mũno makĩria na andũ makĩgĩa na hope and you know thaa ici rĩo na tũragia mũndũ kanjate ngasi one kuongererwo yongereirwo koguo mũtũrĩ no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere rĩngĩ na kũritũha Raila Odinga ndarĩ areherithania na thirikari no tuko ndarahota kwaria mũno by the way nginya maũndũ mahanĩka moru ndarahota kwaria akirĩte oro ũguo maybe no kone agreement makĩgĩire nayo no toguo ndagĩtarĩ Bayaro igatirĩrĩ no to hold andũ hostage nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua ta waigania ũndũ mũna umĩre omere ũkai nĩgetha tũthi 1997 rĩ Moi aingĩra Kibaki agĩthiĩ igoti-inĩ gũbinga wini ya Kibaki roya wake arĩ Orengo aigua gũgĩkinya 1998 Moi agĩta Raila magĩthondeka corporation andũ makiuga Raila nĩ ahĩtia mũno nĩ anyitana na Moi gwakinya 202 fast forward rĩ andũ moigaga Raila nĩ njamba o andũ arĩa na gwakinya hĩndĩ ya Uhuru rĩ gwĩtĩka Raila nĩ ahĩtia mũno nĩ anyitana na Uhuru nĩgetha Uhuru anine andũ o andũ aya andũ arĩa maragia rũthiomi rwa Uhuru no manegenaga thaa ici mona Uhuru mũtheru gũkĩra hĩndĩ ya mbere koguo Raila rĩu nĩ atherire tondũ angĩkorwo nĩ anyitana na Uhuru nĩgetha maũndũ mathũke rĩ no thaa ici Uhuru angĩoneka nginya oimĩte kanitha ona ndaheagwo space ya kũgera nĩ andũ gũkena kũmuona Uhuru agerire rĩ which means Uhuru ndarĩ mũru manyita nĩ story iria andũ makoretwo mahetwo kuma maciarwo against mũndũ ũgwĩtwo Raila gwakinya mwaka wa ũyũ rĩ ũgĩkorwo na maandamano na kĩũria kĩu onani no njũrie tondũ nĩkĩo Raila oragia maandamano macio mangĩakinyire kũ tuge thirikari nĩ yagwa thirikari ĩgwaga atĩa tũngĩathire Said Barre no rĩkane Mohamed Said Barre Somalia aiko thirikari nĩ ndũgamu ti kuga thirikari nĩ njega reke korwo iho njũru ũrĩa njũru no uko kwĩna thirika tondũ o hĩndĩ o mũthenya ũmũthĩ gwatuka mũthenya ũcio nĩ wathiĩ na thikũ cia thirikari ĩno gũikara ho nĩ iraka atĩa nĩ irathiĩ ikĩnyihanyihaga gwakinya hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũkoiga Raila was right na nĩkĩo Bayero oiga atĩrĩ nĩ mathomire Raila Odinga political science movie yake. Is he always wrong? Maybe yes. Is he always right? Also yes. Ĩringanaga na mwena ũrĩa ũikarĩte na nĩkĩo nginya hĩndĩ ya Wamaro oigire atĩrĩrĩ kwĩ Raila phobia na Raila mania ciothe ithiaga ta irarũa no Raila phobia nĩ aikarire mũno mwena ũmwe atĩ gũtirĩ hĩndĩ makona wega wa mũndũ kana ũrĩa mũndũ ũcio ateithĩtie bũrũri na kĩũria na nĩho ngũria tondũ Raila nĩ akarũgama Enama I'm very sure 100% sure akarũgama nĩ akarũgama kana ika kana nĩ akarũgama na nĩ njugire angĩkorwo nĩ akarũgama which he will agĩkorwo na arũgama Kibaki tondũ menye nginya Ruto nĩoigire nĩwe mwambĩrĩria Ruto oigire nĩwe ambĩrĩria a kĩama kĩa ODM na kiuga no ake no arũgame na ODM na kiuga nake no arũgame na ODM koguo you see onake no arũgame na ODM but Raila nĩ akarũgama Raila arũgama rĩ na nĩkĩo ndĩrakwĩra no na group ĩno yothe ĩno Bayero iga agĩtungati kũrĩa rĩu tũrĩ ĩyo group nĩ ya Raila gũtirĩ hĩndĩ moimaga makoiga Raila is wrong na matirĩ mamũhũra nginya na matimũhũraga that one no ndematetere na niĩ nĩ njugaga group ĩno they need Raila to win
Ruto need Raila to win. Take it from me. So who needs Raila most? Ruto. Trust me. Raila angehera Ruto ni athira. And who also needs Raila most? Getungati group. Why? They need to have a new beginning of Kenya. Against indo iria tuthomete ngathĩti-inĩ advice agĩbao 2 billion cia gũthondeka ofisi ya 2.5 billion. Icio nĩ cia andũ marenda meherie. Na no ngĩmateithia. Mũndũ ũngĩmateithia nĩ mũndũ warutire Moi, o ũrĩa arutire Moi, kũmumunya biũ. Na kũruta Raila angiuma ũmũthĩ thirikari ĩno rĩ, kana uime mwena wa UDA angiuma nao. O ta ũrĩa Raila oimire na Kamotho nao angiuma nao. Arĩa angiuma nao tondũ Raila ndakiumage wiki. Magakorwo akũnina mũndũ ũyũ. Rĩrĩa akamunyũka kũrĩa akauma na ODM yake na ume na UDA andũ fulani. O ta ũrĩa aumire na Rainbow na akiuma na Kanu. Okay, you know, na rĩu akamarehe mwena ũyũ ahana atĩa. Raila rĩu a-support Matiang'i nĩguo arenda gũtwĩra. Raila a-support Matiang'i akorwo deputy wa Matiang'i kana whatever of Matiang'i. Raila atuĩke deputy wa Gachagua. Ai. You know, Eric, tarĩkia tumurike mũndũ gwĩtwo Bae to tũraria ũhoro wĩgiĩ ũteti na maũndũ megiĩ maendeleo na niĩ ndiakuorota nĩ gũkũria ndirakũria tondũ nĩ ũrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na Eric nĩ njũĩ nĩ ũrona haha ũguo nĩ ngathĩti ya People Daily ĩraria ũhoro wĩgiĩ project iria isirete mbeca no ni stalled itiratũteithia na no menya Bae arari kũrĩa kwa delivery ndagĩtarĩ kaĩ kĩ kũrathiĩ tondũ you know ngathĩti ya People Daily ĩraria ũhoro wĩgiĩ project worth billions of money ciambĩrĩirio nĩ thirikari cirũgamĩtio oro ũguo gũtirĩ nĩ ciatiganĩirio and you know ona nĩ project cigana ona irũgamĩte no mbeca icio nĩ cia mũingĩ ciahũthĩkire you know wari kuu na actually we nĩ warũgamĩrĩire kuu ũguo ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩria wa ũruti wa wĩra wa thirikari nĩkĩ moto kaĩ watũtigire kũ wathire atĩrĩrĩ Maina tondũ na thirikari rĩ twathire raundi no kũririkana tũgĩthiĩ ministry cio tũkĩrwo o ministry atĩrĩrĩ ta twĩrwo ũhoro wa ma nĩ mĩrandi ĩrĩkũ wakorire ĩrĩa ũrenda gũthiĩ na mbere nayo nĩguo tũmĩmbĩra njĩtĩre nĩguo rĩu ministry ciothe cia Uhuru Kenyatta ciothe bũrũri ng'ima yothe gĩũka hau tukiuga atĩrĩrĩ nĩ tũthondeke budget twambe tũrĩkie mĩrandi ya tene tũrĩkanĩre wega twambe tũrĩkie mĩrandi ĩrĩa Uhuru anjĩtwo mĩrandi yarĩ ya Uhuru mĩrandi yarĩ ya raia yarĩ ĩteithie raia nĩguo no rĩu rĩ kwĩna andũ marenda matige ĩrĩa manjie gwĩka yao manjie gwĩka tũmĩrandi twao maũndũ maya nĩ mũithĩ twahĩtanĩirie tũtũmerire atĩrĩrĩ ndũngĩtiga ĩrĩa ũthiĩ wĩra Mount Kenya ũhoro wa mau road yambe ĩtiganwo marwa road ĩtie kũrĩka wambe urehe tunyamũ tũngĩ tũtũ twĩkagwo mũndũ ngari igũrũ nitafanya nitaweka nitatenga ino nitafanya rĩu ũcio ti ũtongoria nĩ mĩbango ĩkwo wega kĩndũ gũthiĩ uge atĩrĩrĩ twarĩkanĩire kĩndũ kĩna nĩ ũyũ mũthĩ nginya bara imwe itie ciarĩhwo ciĩna marima. I'll give an example. Bara itagwo D366 anyitanithĩtie Bahati na Rongai na Subukia ĩna marima thaa ici na tindehe rĩu ndienda ũnyite. I'm telling you ndiarĩkio kũrĩhwo nĩ mũcaina ya kilo mĩaka 3 mĩthiru mũcaina wathi kũmũria kauga atĩrĩrĩ ona ndirĩhĩtwo nĩguo ndĩkie wĩra rĩu mũndũ ũcio agabũtwo nĩ gũcokera amũteria kauga atĩrĩrĩ he mbeca itarĩhĩtwo nĩguo njoke ndĩkie handover no ĩna marima rĩu rĩ thogothanio ĩrĩa ĩkenye no reke ngwĩre nĩ too much tondũ mĩrandi tukiuga atĩrĩrĩ nĩ twĩke wĩra na mũbango na mũcaine haha ũguo twarĩkanĩra he mũndũ ndagũcaina nĩndamerire niĩ ndigathĩ TV na radio minister na PS matacainĩte atĩ ĩno nĩyo mĩrandi ya twarĩkana ĩkũ na no maka mĩrandi yarĩho ya bata yambe ĩcainwo hau ĩtũtũkĩna twagina timu citũ kũrũ matwĩraga ningĩ mĩrandi kĩngĩ mwĩre twaria gwĩthemba gĩkĩ ndĩrakwĩra mwaka wa gatatũ gĩkinya na nĩ wakinyire twari na grace period ya 2 years twathi wa gatatũ tũtabangĩte ũhoro wa ũruti wa wĩra niĩ ndirenda maheni na ndirenda gũkorwo party ya kĩũndũ gĩtakahinga hau niho twahĩtanĩirie tondũ wathi kuga atĩrĩrĩ mĩrandi nĩyo ĩno caina hau na uge nĩ mbia cigana cigũtũmĩka nginya mbia na kaunti nĩ ĩrĩkũ mũrandi ũrekwo andũ matirenda accountability maida maikare oro ũguo gũthũthania a Kenya na Kenya ti akĩgu ũhoro ũcio ũkumĩra wothe ngĩmera if you go past 2.5 years
Turi ngi horo delivery yendaga wakinya ekap tu mwaka wa mbere na wa keri wira woneke riu uri eke ngikwira atiri nona maundu ma muthiro na maskado makiye ta ku 10 kiundu gothe gutaramenya aigua bomas kiundu gia that 1 billion uti mundu na copy twi hamwe ukaigua iundu cia Haiti iundu cia ki e-citizen tundu tutaramenyeka tundu o kindu ri he kindu kirakorogwo kiro tarenda utarona andu matirenda uhoro ucio othe matietekeria tuthitwo publish na tuge kira turekari tundu he kaundu o thiini he kanyamu keho kamurija o handu he kamurija kaigua e-citizen he kaundu ukaigua he kindu kirathi na mbere Adani Ndiru ni ngai watuteithirie ukaigua he maundu marekwo matari qualified in short thina ucio nduguthira alafu akenya makemenya atiri mbeca iria turetio ri cia igotiri cirathi kurio itirathi kuria kwagirire mugatindikiririo kuri hasha no auditor akagwa he kamurija he kanyamu karauma twi hamwe ni baba uraria ciana wakinya baba wagiririo iria na mugate cikario ni ciana no urenda ukorwo nawe nicio urathia nicio agundura nacio gikano hari ugathina uria wiho andu makome so suspicious undu wothe uragwetwo ekagwo ini twa igo ringi oi icio ingi ciathie ikauga cikando kangi horo wa kidney transplant ni icio ugikorwo atia ogo kidney ciana thina na report yari hori no so powerful uyu urageria ku interview na report ya ministry handu muthimo munyita mumwike mumurehe haha auge uria ugire ri ni muthondeke task force yengi andu ni drama marona nona yuthi andu makibayagirwo time so hau ni hodauga atiriri ndege yanjire guthieta ya Malaysia iguthite kurira na let me tell you hau ni hotelira ici utire kindu gikurutika na njoke njuge on record kuma kindu last year hindi ria maundu matwakirie tukiona itu no twa gutiri undu gwikika wa bata undu wege maendeleo bururi wa Kenya uyu atiriri ndagitari tondu wari ku ri yes na turona list of so many advisors yes ni muigwikaga ni mwaragia mukaiguo kana you are just there ni tondu wa mushara gwira maundu mairi nyabe njuge tu government exists on two issues public engagement kuiguithia muingi uria mureka number 2 public communication once that goes gutiundu nguthia na mbere now ni hinya muno ukiona wetu ni ukona ciuria no mundu wa thirikari utakaye ukaha kwaria mathia rungu wa metha weta mundu wakwa ndeka kuoneka niki tondu mundu ucio niguo andu makomekeritwo mundu ikaga na kuria ta device oko wikete itigire thutha right we na wina meciria maingi ata wina wi mugi atia no basire karata thi ugende ciriona andene moge kana mekuona kana mekuona riu tha ici it is even worse ndia kibakiri ministers ni mateka action at the ministry level PS mokana papers makanagira waziri agathia karaunchi miradi kuringana ria metekiranira ni mathi gwe president kwagirirwo riri mwarikaniria kiundu direction ni eno na president ri thina we minister o implement na uthie na wike we no report uriaga president this time round andu aria na njokire tungirikia maina timu ya Kenya civil servants are the best in the world no na level ya secretaries directors they are the best akiri andu acio mari ungirora policy ni cigugucia maundu ma fishery maundu megi ugendi maundu megi tourism document na maundu mothe makonamo no riuri no thondekire unegere PS akoya gatwaria waziri ndangikaine thini there's no implementation no makathia hore hudi kure no ahura hudi hakona andu mehoingi we makaje kwitahiria haha ni tuona tata ugithondeka thendi riu horo waku gathirira hau na nikio urona andu maretigira thirikari tondu marona irathi igatimira mundu umwe na mundu maria maragwetwo ri andu the mena guoya goyo muthe gumakie niki gutai na mbeca Kenya two things andu ria mena bia ni andu anini muno hari iguru very few na itiroka na njira yagirire ni kugutha ukata geta kakaka haraka ni undu wa guoya ri ciratwarwo nja niguo he ciratwarwo nja gutigira hau secondary aria marathondeka bia genuinely mena guoya wa kuinvest guku he munata wakwa njirire by 2022 njirire by ni ndarora mundu uyu thirikari no ria guthie ni guthukia economy 2022 akenya ngi bica kwa ndatwara Tanzania is my personal friend riu ni gudirikanaga uria njiraga to ndaregire muno andu ariega marauga guku kwina risk magatwara nja that economy hano uguo no ti utwiratanga figures cia central bank economy ni mufuko thiuria mundu wa thoko mabia cigana mundu wa nduthi mundu wa thoko mundu wa supermarket kare gagicagi so my point is andu ayo othe lore yao na so painful jenzi maugire ate lean government ino ni lean kan brote ni kundu hariri yani ni urona ni unyitirwo no uragiria kurwa uko nawe we na mundu makau no wagwa AU urari advisor onawe tonya uri okiri nyita gaikio kwa DP thie mushara-ini thie na mbere gutubrogera yani ni urona piu
bado do ranyita point ya kiriri andu ni arakaru andu matirenda bloated government no we ndu akiru gitagwo self sustenance yani we mwene uture muoyo ri rehe mad mausa mage 10 riu ngori atiri kihoja na andu atatu advice very only tuju uri ungi kikivutha na mundu wetagwo Ahmed Kadil yani kindu structured gutiri hindi ungiruta wira na advice to thate aria mu ni 15 ni kindu ta thate nyitira ugo nigetha Eric tugicoka miaka riu turathie next month ni mwaka wa gatatu wa thirikari ni budget ya gatatu tukwa tugithoma niguo ya William Ruto mwaka wa 2025 2026 even then Eric wina kioneki kiriko kia mirutire ya wira no kinyaniri wa motungata tondu no igwa ndagitari ku ni kwa akiri na no igwa ni atwira badu no ni gatogo okay turathi na mbere kwaranĩria igũrũ rĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra ciothe wa na mbere iria ngathĩti iratwĩra atĩ tabarĩra nyingĩ cia mabilioni ma mbeca ikwamĩte gũkwama gũtirĩ ũndũ ũragĩkĩka no nĩ tũrakĩona ningĩ ndĩrona wabici ya president nĩ kũheo tũbeca tunini ya Eric kuma ta bilioni 2 ũguo cia facelift maũndũ magĩthondekwo at least ona harĩa akiuma hakaumaga handũ hega okay ndeto no rameyukia na njire hana atia maundu maikarite atia twikerie tuke ndukavace mitambo Orerorera Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Mtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kabisa. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Gatho semonya thengio muno makire ni twagicokereria Jokanamu. Okay, turathi ukiathira na Eric Haragaro na ndagitari mbae. Twabukoro gibirutira ya wira ya thirikari. Na ni thirikari iria njaria muno actually ni tondu ni thirikari ikiri na nginya opposition thiini. Ona aria mareta opposition diuka ni opposition akina mbae. Tondu ni opposition. Bakiari horo. Na Ruto muriria muke na sera.
Sera tiwe. Okay, Eric, you know, oleto tolija siasa si tore. Niro turasitwarithia na njira yagirire. Ndagitari Baemere gucemani na hasade. Na maracemani na andu ingi muno makiria na tutireje matingi no akorwo ari part of you kana hamwe na inyu. Turona mwanyitana na moro kamutiragitigana. No, agenda hao maru hatene kuinukia William Ruto. Na Ruto ni aramathekeria muthenya wa ira amerio ti agenda. Agenda ya 2002 re ndari okuo. In fact, ndari very young and very vibrant. Ni kura yakwa ya mbere 202 twihara University of Nairobi third year. No ndirikane nginya bathi na ke ndio nginya Gladys Wanga ari o college Mwaura twari nake college mundu ogwitwo Cecily Barire mundu ogwitwo governor wa Murang'a twari nake college akiingatwo agithi guthoma kurugama Kanjura kuria kiria tauni ya Murang'a na kiwini Kanjura hindi yo 202 koguo ni twari youth yariho twari na hinya muno. Okay. Na I'm very happy aria twari nao ri no ni ngoragwo ndi jaci angi na makionire giti ni majete mahe kando na njigue rugari utari ni muyi ndendaga endaga tu twatithirika na ndari twari nao ndakenire tondu nginya Wanga twari nake bathi ni ya guthie Kitui bathi ya KU no ndirikane maundu maingi muno. Very good history ndi andika ibuku from politics from my youth, my youngest age to the whatever age. No uria ndenda kuga atiriri riria twarutaga Moi ri tondu ndari vibrant na hindi o munene witu ari Anyang' Nyong'o ri ndari group ya kwandika propaganda na guthondeka propaganda na riria twari hau ri propaganda ni maheni nwanyita tondu ni ithu twathire tugithondeka press conference ya kuka we need Moi dead or alive. Press conference yari ho no rikane na don't remember Moi uria ho Kibaki ho no tukauga Kibaki ni ta anyuretie no mahangai no reke ngwire tumaundu tamwe ni twega kwaragia no reke ngwire hindi o aimu itu yari kuruta Moi na Moi ari o hindi yo twarutaga Moi twarutaga bad governance, twarutaga maundu maria manekwo moru ma uragani, twarutaga maundu maria manekwo oru ma guthukia economy itu. Koguo kuga Moi must go yamanishaga maundu maingi muno tondu tutingiakioire list tuthome nene tungiambirie guthoma kiroko nginya muthenya uyu ungi kiroko. Kuga Ruto must go ri tondu niguo arakiugire irari does not mean ati we mwene oime. Ni maundu maria marekika thirikari-ini yake makuruhanetie nake tondu thirikari niwe mwene niwe munene angikiuma ri maundu macio ni mekatia mehera. Koguo akiuga ati agenda ya ndoya ni kumuruta ri ti agenda ya kuruta kihumo ni maundu maria kihumo ekite na maria arenderea gwika matarateithia bururi ni muturenda kihumo eherai na mumehere nyongerere hau. Koguo atige kuga ati agenda ni kumuruta agenda ni nene na ikyo ndaheana example ya Moi must go area nie ndari part of it data university student na ni ndakuhe group ira twari nayo hindi yo no anyita na nginyagia riu ri ni twakenire Moi ni eherire tondu 3 months after Moi kwehera ni twari na free primary education 3 months after Ruto kuingira ni turagirirwo gukorwo atumia ni maraheo padi na ciana ni iraheo pampers nginya ikinya mieri 6 ni maraheirwo. Koguo kuga no nginya ehere ni maundu maria atwiriire maria mata kinyanire kuma mieri 3 mwaka wa mbere Kibaki aingira ni twehereirio kuriha mbia cia thibitari na wetwika mundu arariha kandi ya gibao na gibao ku ni kurugamira maundu mothe hindi o Ngiro ari minister. Maundu ni macokete thutha university maundu ni macokete thutha koguo kuga ni akuma ti kuga ni urarutwo ona akirutagwo ni maundu maria meho. Okay. Tukirekia wa mbere hindi twari horo wa agenda ri turauga atiriri health niguo nyamu ni athogothirwo NHF iroragwo gikuo irathukirio ritwa andu aria othe mena bilioni NHF ri ti mundu tawe kana mundu akuma haria kiria gicagi-ini agoka ni itonga na no maramuvire NHF magathi kuria nikio harathondekirwo Kamurinja karia auditaraugire Kamurinja karathukuma ni kuga atiriri ni tugacenjia nyamu yo
tuge atiriri don't amend something which is not broken the we utumire milioni 700 makwambatĩria NHIF ureka na mbere ume upgrade not ya kumiuraga wikire nyamu ingi cia private PPP haria banyonyaga bia cia muingi. Number 2 education turauga atiriri tia utindo weka yuri taraereweka unine ciana professor uyu uracokirio kuria KU araugire wega ino nyamu ni yakuraga andu ucio ni muthuri no ndu arenda ni arita ya January araugire ino nyamu ni yakuraga andu tucenjie nyamu yothe ko turauga atiriri ithuĩ ni guthikĩrĩria twathikĩrĩria ground andu morio ciuria ri macokerio moria nike twi haitire cokia tia kunegena morio horo wa kidi ni cicire ko traffic ni thirikari ekuo ri cokia tia kunegena na hindi cia manire ndekitwo vetting tuoria horo ucio wothe wa maundu ma security ri horo wa ifandiri okay kuigura mihakari nona maundu maria marekwo ni mundu kiumbe maundu ma kuhotomia ihoto kana magumbukia ngoro cia andu tika twi hamwe uguo turauga atiriri thirikari ire hokari ndikaha maindo ciende nduga compete na raia wi baba no mena uguo thirikari no ugite thirikari ngwire ndio maugite guti akona abductions guti akona he kaundu auga tarora mukire wa thirikari ya Kibakiri tiga gwathire of course gugithigithana haria beno ndo MOU na nduri ariko tuga rita riri nyamu ciandekanirwo na icabithio na iko nyumba-ini cia mohoro thaici gutire ti kwihithanira ati twi muiru wa metha ukaimuge twarikanira atiriri ngania no gutwika president ngania deputy horo wa PM will discuss as another subject horo wa referendum kana tutirenda prime minister ya karatu ati wa point the president prime minister aja ni ukoro katiba-ini na ukona deputy yaku niguo riri tweherie that risk ya one man syndrome hau niho thina wori uri turauga atiri tuthi horo agenda ni riri no ukakuga atiri mundu mothe mekitwo moru mari anti people mothe tumagarure na one stroke of the pen administrative order na kurikia mundu macio mangi mothe coke njuge atiriri ni uru muno agenda ya 2013 2017 2022 ya president ya wekuo yari ya kuhura Raila Muganga mumutia kitendawili thaiciri Raila thirikari hatiri agenda ire rakitwo thaici no wega nguire na Yesu ira honi riri niki gikuria makanegera agenda president ya ukabira thacio the aragweta ukabira na ni aratura Mount Kenya Mount Kenya arera ukuna watu wa kabila kuna leo gori ndandu macamanirie mugwanjari kuma Kenya ngimari bado no wakabira I mean ndagethe kanya mukangie na yes tafadhali corai you know kwena andu twathomire na university ya siasa ni mathituru makiri oku mumere moke na kaundu kage gaka ni gakurire hindu wathi nambe na kuga tribalism urera gacagua na andu Mount Kenya aria magucagurire please go and get another theory igutindikagia 2027 leo hindi arauga uguo ri ni andu araturia aria mamuheire kura na arauga uguo niguo riri gathikanya mukare ga 41 ni karemirie no maakaria gwatindika toro batiangi mario hau no araria no arauga uguo niguo riri ndai na kaundu kangi gakuga Raila thirikari-ini ndangimwita muganga ringi twi hamwe guti undu ungi arauga if you have noted ni kaundu arageria kuga eja eguku ndaria Mount Kenya ndagwetire tribalism akaja kuga maundu mangi koguo ri ni no nyende kuga mutongoria wi hari iguru tia kuga ciugo cingirehe bara kuri andu angi it's not fair it's not right ngongera kiria mbaya roiga ri tutiga gwa attack payslip ya mundu payslip ni thire mundu niona ta magotha ku reverse tone mara promise ona watu ya gani maka advice maundu macio ne reversible to America he indo ira reversirwo ne reversible no attack ya payslip is so painful todo ora attack payslip na bado wa attack payslip we twathie finance bill thogora ni ukwambata payslip ni thire thi thogora ningi ni wambatire na mundu uyu urambatiria thogora no payslip yake ni thire thi andu megukua na ti gukua ni ati ki kuyuraga mwana oka arira ndarathie thukuru muthe agathie akimutiini ona he mundu ira by the way ni kuru muno ti kwega bae tondu mahinda tutigota guthina mbere mere tu matigo na niguo asante sana utigona nayo ni kukwaraniria ni kwendana ni ngumwira wa undu umwe tu kira gia bata muno ni ugima wa mwiri na thayo wa ngoro Ngai ne gutukinyiriria no ithu twari kuo na no ithu waya ndio tuko twikuria twari kwari kiambiriria ore gutarie riu ore gwatuka hindi ciothe mbere na tene na tene njokana omera njokanya na miruka mano wan gija duo mbae winjo kako uo ni bwana Maria sana dauga tuma na muthuri bae no igore aria ni jamaa njoge muno na ndimukenu muno goko ni njokaga haha
na ngamukianĩria ũrimũ Kayo tega undu kega uga akwa njokana njokana hamu mwana ũrĩa kĩhumo maiga kĩhumo benka bwana magoko proper ndauga kĩhumo nake ha jamenegenaga proper gokoko uga gokoko eni kunegena eni gokoko gokoko maina no maikino alitisha kana kĩondo haruci thengio mũno thayo mũingĩ na nĩ tũteretaga na tũkaheana ũgĩ please 2027 tutigathure mundu tondu mundu ni athia gutuhoera kanitha kana kuina mwana ethagwo tene ukamenya uyu no ahote gukorwo ndagitari uyu no ahote gukorwo mwarimu uyu ni muici ni wonaga tene wona ciana ici ciothe ci haha iretha wira ri tondu ni tuga ni ciana tondu Kenya niwe mukuru ri ciana ici no ngituhe Kenya njega wina ona ni muramona heana yuria wagirire. Thank you. No wega muno tondu mahinda Eric, thank you. Na keno ndagitari wa macindano. Thank you na ndagitari ni tondu mahinda macio. Kana njariria u no ngumude handu. Ni tori muthenya ungi kwa hinya wa nyere. Na no twakiambatia mbere. Na ndegekirwo na muthenya umwe na ugo tugutirihira hau nigetha na keno niyo erere mwaro ni amugwira gutire githinju ta thinja na kimenyo umwe ndagituraga reke tuigue nake ugi uria gutuongerera wigie maundu megie mathabu kana biashara no otoguo twarie tuguo ndagitari oiga nima mutigakue ngoro